Sababu, oh, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu, oh, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Oh, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu, oh, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu, oh, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Hallelujah. God is good. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ndũkĩre mũndũ ũcio ũngĩ ũmũhe the best of a smile, no mwĩre karibu kuwa na neighbor yangu, msalimie tu. Bwana asifiwe sana. Thank you, thank you. Tũkwanjĩrĩria service itũ na kũhingũra nyĩmbo citũ, rwĩmbo namba 10, rwĩmbo namba 10, nĩ tũinĩre Mwathani. La, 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 la. Like that. You can Nĩ start. tũinĩre Mwathani, amu nĩwe mũtugi, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Nowe wiki mũnene, nĩainĩrwo nĩ andũ othe, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Muone nowe Mwathani, towe wakĩũmbire thĩ, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Indo ciothe i muoyo, nĩwe mũtũria wacio, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Yarĩ hingo ataiguire andũ ake a tene, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ithuĩ na ithuĩ twathĩna, nĩegũtũiguĩra tha ma, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ũguo nĩtũmũinĩre na ngoro ciendete, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ciugo cia gũtũtongoria nĩ tũgĩei na ngoro ta ĩrĩa yarĩ na Kristo. Kai tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa rũcinĩ rũrũ rwega watũhe. Twanyiha na twanenehia ũthamaki waku Ngai, twanyiha na twagũtĩĩa Mwathani nĩ tondũ wa gũtũgitĩra na gũtwenda, na Mwathani ũgatũhe wendo na gĩkeno gĩa gũka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, nĩguo tũkwambararie na tũkũgoce Mwathani, nĩguo tũkũrehere mabataro maitũ mũthamaki mwega, ona nĩguo tũigue ndũmĩrĩri ĩrĩa ũkwenda gũtwarĩria mũthamaki wa thayũ. Twaiga wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Kĩambĩrĩria gĩa service ĩno tweneana moko-inĩ maku Ngai, tũragwĩta wĩtĩkĩre kwambanĩria na ithuĩ, wĩtĩkĩre gũtũrana na ithuĩ, ona gweta wĩtĩkĩre kũrĩkanĩria na ithuĩ Mwathani. Nĩ twambararia kĩgongona gĩkĩ gĩtheru na kũrĩ we mũthamaki mwega, twaiga kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩtheru, twaiga kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩamũre mũthamaki mwega. Twarigicĩria kona cia nyũmba ĩno na roho waku mũtheru, na twaiga ũhotani waku nĩ ũkuoneka thĩinĩ wayo. Kĩgongona gĩkĩ nĩ twenda gũkũmithia na kwagithia kĩene mahinya mothe ma ũrĩa mũũru Shaitani. Twarekereria roho mũtheru angĩũka na athamake thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Thengio Ngai mutha wa thayũ, thengio Ngai nĩ tondũ wĩna hinya mwega. Arĩa mekũingĩra na mũrango ĩno manyihĩirwo, twaiga nĩ mekũihũrĩrĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mangĩingĩra marĩ arwaru na mĩĩrĩ ĩkahinyĩrĩrĩka, twamahathĩrĩria ũhoro wa kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ Ngai wĩ mwega na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ũkorwo tuonekanire tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno rĩtwa-inĩ rĩaku rĩa Mwathani Jesu Kristo, twana na twacokia ngatho. Thank you. Kahinda gaka nĩ ga praise ni worship, mũke mũtũtongorie tũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Mũrĩega? Nĩ mwĩkĩtwo wega nĩ Ngai? Twĩna gĩtũmi gĩa kũmũgoca, kũmwĩra nĩ mũtugi, tondũ ti kawaida kuona mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo tũmũgoce, tũmũkumie, nĩ tondũ nĩ agĩrĩire kwambarara. Bwana apewe sifa. Shangwe na vigeregere kwa Yesu. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria, ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, nĩũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ. Kumona ũgociro gũcokerera Baba, kumona ũgociro gũcokerera. Ĩni rĩrĩa ndungata ciaku ciaimaga, nawe ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩa. Ĩni kumona ũgociro gũcokerera. Rĩu nĩmenyete ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ, etagwo Jehova mũnene wa ita. Ũi arĩa wĩtongoreirie matihotagwo, nacio kumona ũgociro gũcokerera Baba. Gũcoke aini rĩrĩa ndungata ciaku ciaimaga, nawe ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩa. Ũi kumona ũgociro gũcoke. Ĩ Petero na Johana makora kĩonje, Edina matiarĩ na nake Petero agĩkĩra ũkĩra wĩtwa nacio na ũgociro gũcokerera Baba. Rĩrĩa ndungata ciaku ciaimaga, nĩ ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩa nacio kumona ũgociro. Nake Joshua erire Ngai mbara ya nene, rũgame o hau rĩ, nyambe nyambe ndĩhotanĩre kũrĩ thũ cia nacio kumona ũgociro gũcokerera Baba. Era ĩni rĩrĩa ndungata ciaku ciaimaga, nawe ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩa. Ũi kumona ũgociro na niĩ rĩu nĩmenyete ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ, Jehova mũnene wa ita. Ũi arĩa wĩtongoreirie matihota, nacio kumona ũgociro gũcokerera Baba. Aĩ rĩrĩa ndungata ciaku ciaimaga, nawe ũrũkĩtie moko igũrũ rĩa. Ũi kumona ũgociro ĩhawaro muoyo ndithanganagia, ũmũnjĩte rimwe ũi nĩaigire wothe ũrĩa mwe ũi ndangendaga conori ĩni nĩaigire okete ndagaconori niĩ ngakena tiainda muona Jesu oina ndamenya kũna ciotha amaki witũ nĩ wakinya, amenya kũna ciotha amaki witũ nĩ. Shangwe na vigeregere kwa Yesu. Haya. Ay, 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 ay. Nakuo thĩinĩ wa itũra na gĩtuamba, nakũhurũkwo nĩ ũtheru, na ena rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio. Ũina na rũĩ naruo rũhana tarĩ gĩcicio, na niĩ ngakena tiainda muona Jesu. Ndaigua tauona amenya kũna ciotha kinya na ndamenya kũna ciotha maki witũ nĩ wa ndakuhĩrĩria mũtĩ wa muoyo, irwo nĩ thayũ mũingĩ, na ndĩe matunda ma muoyo marĩa niĩ ndĩriragĩria. Wega nĩ twagũtĩa Mwathani. Haleluya, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana take. Nĩ twakũnenehia, Mwathani. Aya, ndakĩra Jesu hanini nĩ tondũ nĩ akũigĩte muoyo. Haleluya. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana take. Ĩka ũguo, aya, ũguo, ĩke ũguo, aya, ĩni. Aya, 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 shangwe na vigeregere kwa Yesu. Ũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na ĩtũũrĩa. Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na ĩtũũrĩa. Ngai wĩ hinya. Ngai. Makofi ya juu. Eni tũkene na Jesu ũyũ nĩ tondũ nĩ atũmbĩte. Haya, eni Ngai we nĩ tũroraga ritho rĩiyũirwo nĩ tha, nĩwe tũkinyagĩrĩrio tu aku ũtukũ rĩrĩa Oi, we nĩwe tũrathagĩra. Eni ikaringa kuma irathĩro, Oi, o nginya ithũĩro rĩarĩo, narĩo ogocwo kuma irathĩro, ĩni o nginya ithũĩro rĩarĩo, narĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai. Oto nĩwe ũtũmaga mbura yure, ĩkang'aria thĩ ĩno yothe, kĩũmbe gĩothe Mũrungu gĩga. Ota ũtũmaga nyeki ĩkũre, Oi, ĩrĩa ĩrĩagwo nĩ nyamũ, ĩni ũgakũria indo iria irĩagwo nĩ andũ aku kuma irathĩro, o nginya ithũĩro rĩarĩo, narĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Yesu makofi jamani. Ũyũ nĩ mũthenya mwega Ngai atũhete nĩgetha tũmũgoce. Gĩa na ndagĩka ciaku igĩrĩ kana ithatũ wĩre Ngai ũrĩa ũrenda, nĩ tondũ nĩ atwĩraga atĩ ikaraga thĩinĩ wa ũgoci wa andũ ake. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, nĩ kũrĩ aingĩ me mathibitarĩ-inĩ, na Ngai nĩ atũmĩte tũkorwo twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩake. Ndũkaririkane maruo marĩa ũgereire, no rĩu mũhonokie haha na nĩ etereire kũigua ũrĩa ũkwenda gwĩkĩre, nĩ tondũ nĩ aiguaga kĩrĩro kĩa andũ ake. We wa ma, we wa ma, Ngai we wa ma, we wa ma, we wa ma, Ngai we wa ma, We wa ma, wa ma, we wa ma, Ndangĩhota gwĩka. And what God cannot do does not exist. Iye nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba, ciothe nowe ũheaga. Hallelujah. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus Christ of Nazareth. We are worthy, Lord. You are mighty, you are worthy, Lord. Hallelujah. God of all the glory, blessed be the name of the Lord. We worship you and we give you thanks. We give you praise, we give you honor. Because you are faithful, Lord. Thank you, Master. Thank you, King. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Precious Lord, there is none like you, Jesus. Blessed is your holy name. We worship you. Glory be to Jesus. Na tuombe. Oh, hallelujah. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai, nĩ thank you nĩ gũtũhe muoyo, nĩ thank you nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ, Ngai, ona gũtuĩka twĩna kĩgĩrĩro kĩa muoyo. Thank you, Mwathani, nĩ irathimo ciaku. Thank you nĩ ũndũ wa ũtugi waku. Thank you nĩ ũndũ wa tha ciaku, Jesu. Thank you nĩ ũndũ wa ciama ciaku iria ũtũringĩire, Mwathani. Thank you nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai witũ, Ngai Mwathani, ũnyitanĩire na mabataro maitũ. Jehova, nĩ twakwĩra thank you, Ngai. Thank you, Mwathani, nĩ maũndũ mega, nĩ maũndũ manene, Mwathani, ũtwĩkĩire, na nĩ maũndũ marĩ ma magegania ũtwĩkĩire. Nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ o rĩngĩ, tũnyitanĩte, Ngai Ithe witũ, tũrĩ ta kanitha wa Jesu Kristo, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩre, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nĩwe tũgũtũrĩra, Mwathani. We nĩwe tũrĩtaga, Jehova. We nĩwe, Mwathani, tũrĩkayagĩra, Ngai. Nĩwe, Mwathani, nĩwe Mwathani tũrĩrũmagĩrĩra, na nĩwe, Mwathani, tũrĩtirastaga, Mwathani, maũndũ-inĩ maitũ mothe, tũgakwĩhokera maũndũ maitũ mothe, nĩ tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe. We nĩwe tũcũthĩrĩirie, nĩwe twetereire, Mwathani, ona nĩwe tũtanyĩte maũndũ-inĩ maitũ mothe. Nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Mwathani. Nĩ wega, Ngai, nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya ũyũ. Twamenya kũrĩ aingĩ, Mwathani, matarĩ ho, Mwathani. Aingĩ nĩ arwaru, Mwathani, makomete mathibitarĩ. Aingĩ, Ngai Ithe witũ, Mwathani, nĩ morĩire maũndũ-inĩ ma thĩ ĩno. Mwathani Ngai Ithe witũ, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ithuĩ twĩtĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ, Mwathani, nĩgetha tũkwambarie, tũkwĩre nĩ wagĩrĩire. Nĩ twagũcokeria ngatho, Jesu Kristo, nĩ tondũ wĩ mũthingu, wĩ mũiguatha na wĩ mwagĩrĩru. Asante, Mungu uishie milele daima. Nĩ twagũcokeria ngatho maũndũ-inĩ mothe, Mwathani Ngai Ithe witũ. Nĩ ũtuonekeire, nĩ ũtũthondekete, Mwathani, na nĩ Ngai Ithe witũ nĩwe tũcũthĩrĩirie, Ngai Ithe witũ, maũndũ-inĩ maitũ mothe. Mwathani, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai Ithe witũ, nĩ tondũ, Ngai, nĩ ũtũkinyĩtie, Mwathani Ithe witũ, twĩna hinya ona twĩna kĩrĩgĩro. Mwathani, twasema ni asante, kwa maana wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Umekuwa kimbilio katika maisha yetu. Wewe ni Mungu, tutataka kuishi kwako milele daima. Asante Yesu. Mwathani, rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũrahoya Jehova nĩ ũndũ wa maũndũ mwathani Ngai ithe witũ marĩa Ngai ithe tũrakũhoya nĩgetha ũtwĩkĩre Jehova rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũrahoya Ngai ithe witũ maũndũ mothe twambarĩra na kũrĩ we mwathani marĩa twakũhoya. Ndungata ici nĩ ciakwĩra maũndũ maingĩ mwathani, ĩtĩkĩra macio mothe tũ conclude ũtũhingĩrie na kwenda gwaku, ti gũgwathanwo nĩ ũndũ wa tha ciaku Jesu Kristo, nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩire mwathani, wanatwĩkĩra na nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtwĩkĩra mwathani. Tũkwenda kũririkana famĩlĩ citũ mwathani Ngai ithe witũ, arĩa matarĩ gĩikaro-inĩ gĩkara marĩ kũndũ na kũndũ, ciana citũ twacihoera mwathani, ona spouses arĩa mwathani tũtarĩ nao mwathani Ngai ithe witũ, ona twamaririkana mwathani, ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ kũmakinyĩria wega waku Ngai Jehova. Nĩ twakwĩra nĩ thank you, nĩ thank you mwathani, nĩ tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe. Tũkwenda kũririkana bũrũri ũyũ witũ mwathani Jehova, nĩ ũtũhete bũrũri ũyũ na tũrĩ na kĩhoto gĩa gũikara bũrũri ũyũ Jehova. Nĩ ũndũ ũguo nĩ twakwĩra thank you mwathani. Ona tũgathiĩ na mbere na kũririkana bũrũri wa Kenya mwathani Ngai ithe witũ, nĩ tũrakoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno, na ithe witũ nĩ ũratũheire mbura ĩrĩa tũraga tũhoyaga mwathani, na Ngai witũ nĩ twĩrire mbura Jehova, kũrĩ na irio irĩ mũgũnda mwathani Ngai. Twambararia ũtugi maũndũ mothe macio Ngai ithe witũ na kũrĩ Jehova, atĩ irio icio nĩ igũkũra mwathani, na nĩ tũkũrĩa, nĩ tũkũgĩa na kĩmera gĩa na nĩ tũkũ enjoy mwathani kũrĩa indo icio mwathani, tondũ nĩ ũheanĩte. Nĩ ũndũ ũguo nĩ tũragũtrust, nĩ tũrakwĩhoka mwathani, nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũkũria katika jina la Yesu Kristo mwathani. Thank you Ngai ithe witũ, nĩ tondũ nĩ ũwĩkĩte bũrũri ũyũ witũ maũndũ mega mwathani. Nĩ wega mwathani. Ũndũ wa leadership ya bũrũri ũyũ, nĩ tũkwenda kũririkana the top leadership, tũkaririkana our president mwathani Ngai ithe witũ, nĩ ũmũthurĩte, nĩ twakũhoire mwathani na ũgĩtũhe thirikari Ngai, na rĩu mwathani nĩ tuonete Ngai ithe witũ ũtwande hamwe na ithuĩ. No tũrenda kũhoera president witũ mwathani, nĩgetha akĩmake decision na mwathani akĩmĩka maũndũ matua mothe mwathani, roho waku mũtheru Ngai ũmũtongoragie, ũmwaragĩrie, ona ũmũteithagie. Roho wa Ngai, twahoera president witũ na deputy wake mwathani, magĩtua matua ma bũrũri ũyũ mwathani, ũmatongorie, because it is our responsibility, na nĩ kiugo gĩaku yugaga atĩrĩrĩ, tũhoyagĩre arĩa marĩ leadership mwathani, na nĩgetha tũgĩage na kanitha ĩgĩage na thayũ. Ngai ithe witũ, nĩ twamahoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ona arĩa angĩ marĩ thĩ yao mwathani, all the leadership in this country, how we worship you and we praise them for them mwathani. Ĩtĩkĩra kũmarathima, na wĩtĩkĩra Ngai thĩtu kũmatongoria, na wĩtĩkĩra kũmahe ngwatanĩro, na wĩtĩkĩra kũmahe ũiguano ona thĩinĩ wa opposition nao mwathani, nĩ andũ a Kenya nao mwathani, ĩtĩkĩra kũmanyitithania hamwe Jehova, kũnyitithania bũrũri ũyũ, na nĩgetha Ngai ithe witũ, nĩgetha ũthiĩ wega mwathani thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mwathani. Nĩ tũkoretwo andũ makĩaria ũhoro wa economy mwathani, tũrahoya economy yothe Jehova, we nĩwe ũkoragwo na economy ya thĩinĩ wa thĩ ona thĩinĩ wa bũrũri mwathani. Ithuĩ tũtikona mathĩna mwathani, ithuĩ nĩ tũrĩrĩaga na tũkanyua Jehova. Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ gũtigũcoka kũgĩa na mathĩna maingĩ Ngai ithe witũ. Economy mwathani nĩ kwagĩra katika jina la Yesu mwathani, nĩ ũgũthondeka economy ya bũrũri, nĩ tondũ kĩrĩkanĩro kĩrauga betha na thahabu nĩ ciaku mwathani, nĩ ũgũthondeka maũndũ macio mothe. Nĩ ũndũ ũguo nĩ twakũhoya na nĩ waigua Jehova, nĩ ũgũtũhingĩria na kwenda gwaku Jesu Kristo mwathani. Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ũinamĩrĩirwo Ngai ithe witũ nĩ madhehebu mbalimbali. Nĩ ũndũ ũguo tũrakũha ta kanitha Jehova, kanitha wa Jesu Kristo mwathani, tũrahoya ĩtĩkĩra kũigua mahoya ma kanitha Jehova, arĩa tũrahoya na mana roho mwathani, ĩtĩkĩra gũtũhingĩria maũndũ marĩa mothe tũrahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩtĩkĩra kũigua mahoya maitũ na gũthaithana gwitũ, nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thank you mwathani. Ona tũkwenda kũririkana na kanitha wa Presbyterian from the top of my father, the moderator wa general assembly, secretary general, all the na presbytery ciothe citũ na ma parishes Ngai ithe witũ, na especially this presbytery, Ruiru presbytery, ona parish itũ ĩno ya Ebeneza mwathani, ũrahunjio mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ithe witũ, ndungata ciaku nĩ ithiĩte kũhunjia thĩinĩ wa presbytery ĩno mwathani, tũramahoera breakthrough katika jina la Yesu. Othe elders arĩa marahunjia Jehova thĩinĩ wa presbytery ĩno mwathani, ĩtĩkĩra kũmakinyĩria wega waku na hinya waku ona kĩoneki gĩaku, na mahunjie ũhoro ũrĩa wa ma, ũhoro ũrĩa mwega na ũhoro ũrĩa wa kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũgwĩka ũguo Ngai, na nĩ wĩkĩte ũguo mwathani. Tũrathime ona thĩinĩ wa parish ĩno ya Ebeneza mwathani. Tũrathime, rathima mũtungatĩri witũ, rathima elders, deacons na members arĩa tũtũragia kanitha ũyũ, Ngai ithe witũ, nĩgetha tũtungate Ngai mwathani, tũtungate twĩna hinya wa Roho Mũtheru, tũtongoretio nĩwe Jehova, na nĩgetha maũndũ mothe marĩa tũrĩkaga, ũtungata wothe tũrĩrutaga Jehova, twĩkage na ũndũ wa rĩtwa rĩaku mwathani, na nĩgetha andũ aingĩ makũmenye, makwende na mahonoke Ngai ithe witũ, na magakinya gwaku Jesu. Nĩ ũndũ wa ũguo tũrathime thĩinĩ wa parish ĩno, ũtũhe revivals na open ears mwathani, maũndũ moneke, ciama iringĩke, ona andũ mamenye Jesu na mamũmenye kũna Ngai, nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ta. Thank you nĩ tondũ nĩ ũgũtwĩkĩra ũguo mwathani. Arĩa mangĩkorwo marĩ arwaru thĩinĩ wa congregation ĩno mwathani, arĩa marĩ mathibita, ũngĩkorwo arĩ thibitarĩ, ũngĩkorwo arĩ mũciĩ mwathani, na tũrakũigua wega Ngai ithe witũ, tũrahoya o ta ũrĩa Jesu atũraga tene, girekane guo kũrĩa wathiaga mwathani, wathiaga ũgĩkaga wega. Nĩ ũndũ ũguo mwathani, tambũrũkia guoko gwaku kũrĩa kũrĩ na hinya na kũrĩ na ũhonio acio mataraigua wega, na nĩgetha ũmahonie na nĩgetha macoke kũigua wega. Nĩ twamaririkana othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, arĩa mangĩkorwo marĩ arwaru mwathani, ĩtĩkĩra kũmahonia na ĩtĩkĩra kũmeka wega, na nĩgetha macoke kũnyitana hamwe na ithuĩ tũtungate wĩra ũyũ mwathani. Ĩtĩkĩra kũigua mahoya maitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Maũndũ mothe mwathani, nĩwe twetereire, nĩwe tũcũthĩrĩirie na nĩwe twĩhokete. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ ũmũthĩ nĩtũkũigua kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũraga muoyo mwathani. Tũrambararia ũrĩa ũgũtũhe kiugo gĩaku wega-inĩ waku Jehova, nĩgetha mũikũrũkĩrie na hinya waku wa Roho Mũtheru, Holy Spirit of God, mũharũrũkĩre mwathani, na nĩgetha Ngai atuĩke kĩrathimo thĩinĩ wa ciana ciaku, thĩinĩ wa andũ aku, thĩinĩ wa ndungata ciaku, katika jina la Yesu Kristo wa Nazarethi. Asante Mungu kwa sababu umetenda na utatenda. Thank you Lord, because you are mighty and you are wonderful. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgwĩka ũguo Ngai. We nĩwe tũcũthĩrĩirie na nĩwe twetereire. Maũndũ macio mothe twahotĩtĩkĩtio hamwe na ithuĩ Ngai ithe witũ, na nĩ gũtwĩkĩra nĩ tondũ wanatwĩkĩra. Ona marĩa tũtanakwĩra mwathani, nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtwĩkĩra nĩ tondũ we wĩ Ngai. Nĩ tũkwĩrĩta maingĩ Ngai, na no nĩ tũgwetereire na nĩ ũgũtwĩkĩra. Na nĩ katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona ũgoco. Ngũtegera gathogo hake na mĩromo ya kanua gaka gakwa, mũndũ wĩriũrũĩte ũkahotana, nĩ guoko gwaku nĩkuo kũhotanĩire. Ũrũgamia wa kũrĩa kwerereka wacingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri, makinya mako maigĩte haraya ĩ, ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Kĩhiga kĩa werũ kĩoimire maĩ, Aisiraeli makĩnyotokera, karũthanju ka Musa kahũthĩka, maũndũ mega no nginya mekĩke. Mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka wacingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri, makinya mako maigĩte haraya ĩ, ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Ũthamaki ũciaragĩrwo ruo-inĩ, nĩ ruo rũgemetie thũmbĩ yakwa, ngeretio ta thahabu nĩnĩmbĩ-inĩ, kĩrathimo gĩakwa nĩ thogorete. Mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka wacingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri, makinya mako maigĩte haraya ĩ, ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Owe wathĩkagĩrwo nĩ rũhuho. Ngũgarũrĩra tha nĩ ndaigania Mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka Wacingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri Makinya makwa maigĩte haraya ĩ Ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga Mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka Wacingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri Makinya makwa maigĩte haraya ĩ Ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga Mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka Wacingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri Makinya makwa maigĩte haraya ĩ Ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Asante sana, reke tũmahũrĩre rũhĩ rĩngĩ. Thank you. Kahinda kau tũthiĩte mwathani no mwega ona rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ kahinda gaka nako nĩ tũkũgĩa na ũhoro wa kũgoca Ngai na nyĩmbo na nĩ ngũria Riverside District mwĩtĩkĩre gũka haha mbere mũgoce Ngai na rwĩmbo rũrĩa mwĩnaruo. Riverside all members. Mwathani arogocwo Riverside ĩtĩkĩrai gũka tũkũina rwĩmbo rwa ibuku twĩkĩrĩrwo namba 52 iria njerũ ici ngũrũ namba 42 rwĩmbo nĩ rũgwĩkĩrwo harĩa ũguo ona rwĩho rĩu gĩtigai gwĩkĩigua mũgĩtigĩra haya. Nĩngũigua mũgambo wa Jesũ Mwathani, nĩngũnjĩta harĩ we, atherie ngoro. Njoke harĩ we, Theria ngoro yakwa na thakame yaku, ngũka ndĩo mũmocu, hinya waku ũhe, ngũka ndĩ mwaganu mũno, ũngirie kwagana. Nĩngũka Jesũ, njũke harĩ we, theria ngoro yakwa na thakame yaku. Nĩtũgwĩtwo nĩ Jesũ, Atũhonokie, atũhe gĩkeno gĩake gĩa thĩna wa igũrũ. Nĩngũka Jesũ, njoke harĩ we, theria ngoro yakwa rĩu na thakame yaku. Twakũgooca Mũkũri, tondũ wa thakame, na tondũ wa wendo waku, twakũgooca mũno. Nĩngũka Jesũ, njoke harĩ we, theria ngoro yakwa rĩ, na thakame yaku. Asanti, asanti Riverside. Mwaigua nĩ kwaya njega njega tokogeithie kanitha afadhali nayo kwaya njega arĩkia kũgeithania kwaya. Thengio nĩ ndamũgeithia kanitha mũrĩega. Bwana asifiwe sana. Ĩĩ nĩ njĩtagwo Evangelist Fred Njenga na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha. Mwathani nĩ andũrĩtie na akamenyerera na rĩrĩa ngũhoyaga rũcinĩ mwathani anjĩra njũke mũkũyũ tondũ mwathani e ũndũ anjiguithirie atĩ nyina wa mũndũ ona angĩkũra ndatigagwo. Haleluya. Gũkũ nĩkuo ndagĩire mĩri ya kũhunjia Na Ngai akĩhingũkĩra mabũrũri-inĩ na kũndũ kũraya. Na rĩu ndoka ũmũthĩ gũcokia ngatho, rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Tũgũthoma twĩ hamwe na Ngai angĩkaheana kanya tondũ nĩ mwĩhokeku, no tũgahue no ngahunjia, na ihinda rĩa Ngai rĩakinya nĩ atũmaga maũndũ mothe mathakare. Nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ kuona andũ a Riverside, ndakena nĩ kuona my brother Sami, na ndakena nĩ kuona Njoroge na andũ arĩa nĩ arata akwa. Andũ aya nĩ inyuĩ mwanderire nginyĩte hau nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ wa Mũkũyũ. May God bless you and do you good. Thank you. Ndungata ĩyo nĩ nyendaga kũmĩambush, na rĩu nĩ kũmwambush ndamwambush, na nĩ njũĩ ekũneo pulpit nĩ agĩthiaga mũno. Thank you brother, Ngai akũrathime na Ngai akuongerera ũtungata. Church choir. Awabariki. Kahinda gaka nako ni kahinda ga ciana, watoto. Watoto karibieni hapa. Na tũgũtongoria ihinda rĩrĩ nĩ Eroda Chege. Watoto, watoto, karibieni, karibieni. Haya, tufanye mbio watoto. And as they are coming, hata kabla tuinue mkono, nani ataniambia those days of Noah, when Noah was building the ark? Nĩ tũtikuigua na Gĩkũyũ? Rĩrĩa Noah athondekaga kĩ thabina, gwacokire gũkiura thikũ cigana? Who knows how many days it rained? Yes. 40 days and 40 nights. 40 days and 40 nights. Wow, let's clap for her. Come here. And you know the word of the Lord tells us, kwaura thikũ mĩrongo ĩna, days and nights, those floods covered even the highest mountains. Who knows the highest mountain in Africa? The highest mountain in Africa. Yes, ma'am. Mount Everest. In Africa. Kilimanjaro. Mount Kilimanjaro. Let's clap for him. Koguo ciana ici ile wakati tunakuja kwa nyumba ya Bwana kila Jumapili, we want to come into the Lord's ark for us to receive protection for many other things that happen out there, si ndio? Haya, sasa no ũgũtũtongoria kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie na Gĩkũyũ. Hey, hau moko nĩ maikara thĩ. Kanitha nĩ tũrũgamei. Na next time tutaenda kama tunajifunza, sio? Na nĩ tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene na hinya. Amen. Nĩ ngũroraga nĩ ngũikagia maitho no Ngai no agũtũteithie tiguo. Aciari tũikare thĩ, ayuthi tũtige tũrũgamĩte, and let us bow down and pray. Jehova mwathani rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩ tuoka twĩna ngatho ngoro-inĩ citũ nĩ tondũ mwathani wa ngerenwa ici ũhotithĩtie gũkorwo ciĩ nyũmba-inĩ yaku. We want to pray that, dear Heavenly Father, as you have trusted these young ones onto our able hands as their stewards, Lord and Savior, ũrothiĩ na mbere na gũtwĩka wega mũtũrĩre-inĩ witũ nĩguo tũtuĩkage icicio cia kũmonereria Jehova mwathani ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkoragwo tũgĩikara matuona Jehova mwathani tũgatuĩkaga icicio cia dear Heavenly Father of the Christian life. Mwathani Jehova, aya nĩ twamarehe mbere yaku arĩa mokĩte haha na arĩa aitũ magĩkorwo matigĩtwo mĩciĩ-inĩ mwathani baba, tũkamahoera atĩ kiumia gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte marothiĩ na mbere na kuona wega waku na ũtugi waku Jehova mwathani, na arĩa othe marĩcemanagia nao marokorwo mĩciĩ-inĩ itũ, marokorwo arimũ-inĩ cukuru Jehova mwathani, na ona ithuĩ tũmabundithagia church school, dear Heavenly Lord. May our spirits always, dear Heavenly Father, be in alignment with them, dear Heavenly Lord. Twahoya atĩ roho waku mũtheru ũrokoragwo thĩinĩ witũ nĩguo Jehova mwathani tũkĩmatungata na magĩtungatĩrwo, dear Heavenly Father, monage wega waku Jehova mwathani. Kũrĩ o mbeũ njethũ cirũgamĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ, dear Heavenly Father, at the different points in their lives, Lord and Savior, may you continue doing them good na tũmahithe mathagu-inĩ ma wega waku Jehova mwathani, makiumagara na magĩcoka baba na maũndũ-inĩ marĩa mothe me mĩbango-inĩ ya ngoro ciao, in whatever sphere it is that they are in their lives, may they continue seeing of your glory and of your goodness, dear Heavenly Father. Aya nĩo marĩtuĩkaga a gũgũtungata Jehova mwathani, na hĩndĩ ciothe kiugo gĩaku nĩ gĩtwĩraga atĩ nĩ gũkoragwo na matigari in your kingdom. May you be a Heavenly Father, may you, dear Heavenly Father, sustain them and do them good. And we pray this trusting and believing in your holy name. Amen. Haya, church school sasa, si ndio? Asante watoto. Tuthiĩ kũrĩa irathi, tuthiĩ kũrĩa irathi, twende darasani, darasani, na Mungu atawabariki. Kahinda gaka nako nĩ kahinda karĩa tũkũhea registrar Elora Miriam atũnyite ũgeni na atũmenyithie maũndũ marĩa me mbere itũ. Karibu. Mwathani agocwo. Nĩ rũcinĩ rũngĩ tuoka nyũmba ya Ngai nĩ ũndũ wa kũmũcokeria ngatho nĩ wega mũingĩ atuonetie mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe mũkĩte mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire, na nĩ nyenda kuga nyũmba ya baba wanyu nĩ tondũ ũngĩmuona ũguo ũhoro ũcio ũkoragwo arĩ mwega. Na nĩ tũkwenda kũũria kana twĩna ageni no matarũgamĩte, nĩ ngwenda kuga nĩ thengiũ kwĩ Elder Mwaũra kuma Ruiru PCA Town Church, nĩ tondũ ũmũthĩ kwĩna kĩndũ kĩretwo Presbytery Elders Exchange Program, na Ruiru nĩyo ĩgũkaga Ebenezer Parish, na akĩrĩ gũkũ hamwe na ithuĩ, na Reverend Karano nĩ auma hamwe na ithuĩ gĩthomo gĩa gĩthũngũ ehoya nĩ ũndũ wa ũndũ wĩho wa ũtungata. Na asante sana Reverend, I mean Elder Mwaũra. Na no wega kuga Elders a Mũkũyũ matongoretio nĩ chairman nĩ mathire nao Ruiru East Parish kũrĩa kanitha wa Trinity PCA Church. No nĩ tũkwenda kũria kana twĩna ageni gatagatĩ gaitũ. Kama wewe ni mgeni katikati yetu, tafadhali simama. Angĩkorwo wĩ mũgeni nĩ rĩa mbere gũthoma kanitha ũyũ, nĩ tũkwenda kũmenyana nawe, ngũkũria ũrũgame harĩa ũrĩ. Tũtirĩ na ageni, ithuothe nĩ a Mũkũyũ. Ngai amũrathime. Ũmũthĩ district ĩrĩa ĩ wĩra nĩ Riverside. Riverside district nĩyo ĩ wĩra. Sunday nĩ Women's Guild. Gĩkundi kĩa Women's Guild ĩgakorwo ĩ climax yao, na makoragwo na maũndũ wiki ĩno, na nĩ ngũria officials ũmwe oke atwĩre maũndũ marĩa meho wiki ĩno. Hena official Women's Guild nĩ uma atwĩre what to expect during the week, nĩ tondũ climax nĩ Sunday ya Women's Guild. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ngieni mkono hivi kama mnaniona. Mũrĩega? Na ndĩ mwega, njĩtagwo Mũthoni wa Kĩmotho, na rũcinĩ rwega nĩ honokete. Kristo wa Ngai nĩ anjĩkĩte wega, ngaigua kũmwambararia na kũmũkenera nĩ tondũ mũtũrĩre wakwa wothe ndamũnengerire nĩgetha ndongoragie. Ndarũgama haha nĩgetha ndĩmwĩre ũhoro wa Guild Week. Ta ũrĩa mũĩ, we observe Guild Week every June, first Sunday. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ atwaranĩte na ithuĩ kuma last year 2022, nokorwo nĩ tũrucĩte a members aitũ erĩ mwaka ũyũ. We thank God for this far, na nĩ tũraiga nĩ tũmuonete ona gũtũkinyĩria ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩ tũramũcokeria ngatho. Guild Week officially ĩraraunchwo ũmũthĩ kuma ACAC TV live, na mũndũ ainũka no ahingũrĩre YouTube. Nĩ moderator witũ wa General Assembly, no itũ ya Mũkũyũ ĩkambĩrĩria rũciũ, na tũkahingũrĩrwo nĩ mũtungatĩri witũ, tũkambĩrĩria rũciũ thaa igĩrĩ kinya thaa ithatũ na nuthu, 1.5 hour, tondũ tũtirenda gũga take time nĩgetha andũ macoke mathiĩ cuguri ingĩ. Then from there on Wednesday nĩ tũgacemania gũkũ Nĩgetha tũgĩe na fellowship, then tũthiĩ Mercy Ministry, tũkagayana ũrĩa tũgathiĩ. Then on Saturday nĩguo tũgacoka gũkũ nĩgetha tũtherie kanitha, ta ũrĩa mũĩ kanitha ĩtheragio nĩ atumia, na nĩ twendaga gwĩka maũndũ matiganĩte, koguo tũgacoka gũkũ Saturday nĩgetha tũtherie compound ĩno ya kanitha, na nĩ tũkonio harĩa tũkahanda mũtĩ, tondũ kũringana na program nĩguo ĩraiga andũ mahande mĩtĩ. Inyuothe nĩ tũramũ welcome mũke tũrutithanie wĩra ũyũ wa atumia na guild. Rĩu ndĩrĩ na mĩaka. Please, mũtumia wothe wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ kuma mĩaka 20, rĩu ndĩrĩ na age, no tũkĩmenyerere tũtigagĩũke rĩrĩa tũkũrire mũno, tũtikaremwo nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũtungata. No rĩu guild ndĩrĩ na mĩaka, no kũrũmĩrĩra no mĩaka 2. Mũndũ no arĩrũmagĩrĩra mĩaka 2 nĩgetha atuĩke full member wa guild. Theme itũ ĩrauma Philippians 3:14: "Press on towards the goal to win the prize for which God has called me heavenward in Jesus Christ." Mũndũ athiĩ athome ũcio nĩguo ũratũtongoria wiki ĩno. Ngai wa muoyo amũrathime, na Sunday inyuothe twamũhoya mũgoka mũrũgame na atumia tũgĩtongoria gĩthomo. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Ĩĩ, nĩ thengiũ. Nĩ tũkwenda kuga nĩ thengiũ o ta ũrĩa tugaga nĩ indo iria mũrutaga ciĩ mũhothi na ngatho no na gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩ thengiũ nĩ arĩa ona matũmaga na paybill 856157, na arĩa mahũthagĩra app itũ, PCEA Mũkũyũ app, na kũrĩ matũmaga kwĩ akaunti itũ. Inyuothe nĩ twauga nĩ thengiũ na Ngai amũrathime. Mahoya ma district mahoana ũũ: Zion District nĩ megũcemania kwa Mr and Miss Waweru, Upper Riverside, Amani Cross, na nĩ thaa 9:45. Shalom District mahoya mao nĩ Thursday kwa Mr and Miss Muigai wa Shiko, na nĩ thaa 11. Bethlehem District mahoya mao nĩ ũmũthĩ kwa Mr and Miss Kanyi wa Mbũrũ, na mũciĩ ũkerwo nĩ thutha wa mũciĩ wa mwarimũ wa Njohi, na nĩ thaa 10. El Shaddai nĩ megũcemania, sorry, ũmũthĩ tarĩki 28 kwa Eunice Mama Sandra, na nĩ thaa 10. Tumaini District nĩ megũcemania kwa Salome Kibe wa Kibe, na harerwo nĩ harĩa hakuhĩ na Lulu Gardens, thaa 9. Birishiba District nĩ megũcemania kwa Mr and Miss William Wanyaga, na nĩ thaa 10. Bethsaida District nĩ megũcemania kwa Mr and Miss Kamura ndagĩtarĩ, thaa 10. Riverside nĩ megũcemania kwa Mr and Miss Thamara, na nĩ thaa 11:30. Arimũ a Church School, sorry, nĩ Riverside nĩ Thursday, sorry, thaa 11:30 kwa Mr and Miss Thamara on Thursday. Arimũ a Church School Sunday no tũrorete mahana ũũ: 0 to 6 years English service, Alice Jabi na Ann Gashugo; Kikuyu service, Esther Wanjeri, Hannah Njeri; 7 to 8 years English service, Elder Charles; Kikuyu service, Teacher Faith Muthoni; 9 to 10 years English service, Elder Chege; Kikuyu service, Teacher Boniface; 11 to 12 years English service nĩ Teacher Christine; Kikuyu service, Elder Wadimi. Kuma yuthi nĩ maranĩrĩra maũndũ merĩ. Wa mbere nĩ atĩ fellowship yao ya o mweri nĩ gũkorwo kuo ũmũthĩ Sunday 28 thaa 7, na nĩ kũrĩa kwa Lynn Lisa's Home, na nĩ Ebenezer District. Yuthi othe makahoywo mathiĩ ngwatanĩro ĩyo. Naguo 1st June, tarĩki 1 ya June, nĩ magakorwo na kĩndũ mareta online prayer gathering, Na nĩ ya youth othe a Ebenezer Parish kwanjia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kana cia ũtukũ. Na ũkerwo nĩ mũgatongorio nĩ mũtungatĩri Reverend Gitonga, na koguo ayuthi othe makorio magagĩkorwo online 1st June nĩ ũndũ wa online prayer gathering, na nĩ kuma thaa 2 cia ũtukũ. JPRC mena ndũmĩrĩri matũtũmĩire, na nĩ ngũmĩthoma ũguo ĩhana. From JPRC desk, we are reminding people that it's their obligation as Christians to file KRA returns and on time. Deadline for filing is 30th June 2023. In line with the Bible, pay Caesar what belongs to Caesar, Mark 12, verse 17. Jesus also talked about taxes in Matthew 17, 24 to 27. Let's avoid last minute rush to reduce mental stress and ensure we are compliant. Nĩ ndũmĩrĩri kuma JPRC, nĩ maratũririkania angĩkorwo wĩ mũkristiano kũna, nĩ wega kũ-file KRA returns mahinda marĩa magĩrĩire, na deadline nĩ 30th June, na magĩtũhe Bible verse ironania ũndũ ũcio wĩ mũkristiano nĩ wagĩrĩire gwĩka. Nĩ tũkũmũririkania ũhoro wa induction ya Reverend Mongera, nĩ atwĩtire, ĩrĩa ĩgakorwo kuo Sunday 25th June, na nĩ kũrĩa PCA Mũthithi Church, Murang'a Presbytery. Nĩ kũrĩ na wĩra wanĩrĩirwo kuma Ruiru Sacco rwa an accountant, na marũa me harĩa notice board. Nĩ wega ũthiĩ ũmone, kana ũngĩkorwo wĩna mwana ũkwenda orie wĩra ũcio, nĩ tondũ deadline nĩ tarĩki 31 May. PSC mena mũcemanio thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, na koguo PSC members nĩ marorio na gĩtĩo matigwo. Nĩ tũrĩ na ngatho cia Mercy, Mercy Gĩtonga ũrĩa ũrorĩirwo nĩ mũciari, nĩ mamu wao, nĩ aracokia ngatho nĩ ũndũ wa kũrũgama nake na bamĩrĩ yake. Mũigue mũcokeirio ngatho, na agacokia ngatho na 2,000. Twĩna marũa ma kuma parish church school, kuma church school parish, na nĩ ma kũharĩrio maorganizĩte seminar maramĩta module 1 training, na ĩgakorwo kuo thikũ 3, 1st, 3rd na 17th June, tarĩki 1, tarĩki 3 na tarĩki 17 mweri ũyũ wa June, kwanjia thaa 2 nginya 11 gũkũ Mũkũyũ. Arĩa marorio mathi training ĩno nĩ arimũ a church school na brigade officers. Kwĩna seminar ĩharĩirio ĩretwo module 1 training, ĩgakorwo thikũ 3, tarĩki 1, tarĩki 3 na tarĩki 17, na nĩ kuma thaa 2 nginya thaa 11 gũkũ Mũkũyũ. Arĩa marorio moke training ĩno nĩ arimũ a church school na brigade officer, na ũhoro ũyũ umĩte parish church school. Macio nĩmo tuma namo. Ngai amũrathime tũgĩthiĩ na mbere na service. Praise the Lord. Kei tũmũhũrĩre rũhĩ. Na ũtungata mwega Eroda, kiumia kiumia kwanĩrĩra maũndũ to ũndũ. Mwathani agocwo. Tũthiĩte o wega, kahinda gaka nako nĩ kahinda ka wĩheani, tũgĩtongorio nĩ Eroda wa ndimi, nĩguo tũgĩkinya hau hangĩ. Mwathani Jesu arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ihinda rĩa kũgoca Mwathani na kwĩheana, na tondũ Mwathani nĩ atwĩkĩte wega, deacons arĩa twĩ kuo, tafadhali mũke tũrute wĩra ũyũ twĩ hamwe, twĩ ngwatanĩro. Deacons tafadhali. Mwathani arogocwo. Yes, thank you. Angĩkorwo wĩna gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi na nĩ wĩharĩirie gwĩka kũrehe mbere ya mwathani, no wega tuoe ihinda rĩrĩ nĩguo twĩke ũguo. Na ĩkorwo nĩ ũrehete gatagatĩ-inĩ ka wiki kana ũgatũma bengi kana ũgatũma na M-Pesa, no wega tũhoe twĩ hamwe arĩa othe twĩna gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Rĩu nĩ ihinda rĩanyu. Ithuĩ aya angĩ twĩthagathage ona nĩ ũndũ wa kũheana iheo citũ na njĩra iria tũheanaga nacio nĩ tũgĩciũĩ ithuothe. O mũndũ ĩrĩa akũigua nĩyo ĩgũkorwo ĩ convenient nake, na tũgĩka ũguo twambaga gũkorwo tũheanĩte ngoro citũ kwĩ mwathani, na nĩguo waheana wahe mwathani ngoro, maũndũ maya mangĩ ma kũmwathĩkĩra nĩ makoragwo me mahũthũ mũno he mũtũrĩre wa mũkristiano. Kanitha, rekei tũrũgame nĩguo tũhoe na this brethren. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa tha na wega waku na ũtugi waku mũnene ũtuonetie, na makĩria ũkonia ndungata ciaku ici irũgamĩte mbere-inĩ yaku mahinda-inĩ maya mathĩkĩire kiugo gĩaku na makamũrania indo ciao iria marathimĩte nacio na makarehe gĩcunjĩ gĩa ikũmi mbere-inĩ yaku mwathani. Na rĩu tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩa ma na kĩ hinya, twamahoera na twetĩkia o ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩathanĩte na gĩgathĩrĩra kũrekĩka ũguo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, na nĩguo makĩruta mawĩra mao mwathani, ona makĩramata indo iria mahete maramate mena gĩkeno mena thayũ, ũmagitĩrĩte kumanagia na ũru wothe, ona mwathani ũgĩtũmaga mĩoyo yao ĩthiĩ na mbere gĩkũgocaga na gĩkũgocithagia. Twacokia ngatho nĩ ũndũ wa iheo ici, nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ gĩkĩ marehete mbere-inĩ yaku. Twetĩkia kũna nĩ arathime nĩ ũndũ wa tha na hinya na ũtugi waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ nĩkĩo twahoya, amen. Ithuĩ aya angĩ tũkũrehe iheo citũ, twambie mwena ũyũ wĩ kanarĩ ũmũthĩ. Rĩu tũgĩthiĩ tũkĩhete iheo, tũrĩrigĩrĩria na mwena wa kwaya. No tũheo rwĩmbo tũgoce mwathani, tũrehe tũgĩkenaga. Nĩ wega mũno mũno baba, Ngai ũcokagia mahoya, nĩwe ũkinyithĩtie haha, amũkĩra ngumo na ũgoci. Nĩ wega mũno mũno baba, Ngai ũcokagia mahoya, nĩwe ũnginyithĩtie haha, amũkĩra ngumo na ũgoci. Wĩ mũthamaki, mũrũthi wa Juda, komanda wa wĩ mũthamaki, mũrũthi wa Juda, komanda wa na ũndugĩte no tugi mũingĩ, ũkahotithia kũrũgama, ndĩragĩra wega waku, ngĩgwĩtaga marĩtwa maku, ũndugĩte no tugi mũingĩ, ũkahotithia kũrũgama, ndĩragĩra wega waku, ngĩgwĩtaga marĩtwa maku. Wĩ mũthamaki, mũrũthi wa Juda, komanda wa wĩ mũthamaki, mũrũthi wa Juda, komanda wa rano mũngĩrũgama nake, Atĩ mũgĩthimane hinya guoko gwaku kũhotanĩire ũgaconorithia thũ ciaku no mũngĩrũgama nake atĩ mũgĩthimane hinya guoko gwaku kwĩhotanĩire ũgaconorithia thũ ciaku wĩ mũthamaki mũrũthi wa Juda komanda wa mba wĩ mũthamaki mũrũthi wa Juda komanda wa bara. Ithe witũ mwega na mũigua tha o rĩngĩ twĩ mbere-inĩ yaku tũgĩgũtĩĩa mũno nĩ gũkwĩnyihĩria tuona ũtugi ũyũ tũtugĩte naguo mũnene ma. Nĩ ngatho nyingĩ twĩ nacio ngoro-inĩ citũ o mũndũ na rita rĩake. Nĩ tũgĩte na gĩtũmi na itũmi ciganĩte cia gũcokeria ngatho kuona atĩ maũndũ maya mothe mwathani twĩkĩirwo ti hinya wa mũndũ nĩwe. Ona marĩa mwathani twĩrĩgĩrĩire twĩrĩgĩrĩire kumanagio na kũrĩ we. We nowe ũngĩtũteithũra mĩnyamaro-inĩ, nowe ũtũhete irio cia kũrĩa, nguo cia kwĩhumba, ona mwathani ũgatũria mĩtũrĩre itũ twĩ mũhuro ũyũ wa riũa ti ũndũ wa hinya witũ kana ũhoti kana kũmenya kana kwagĩrĩra ĩndĩ nĩ tha ciaku. Na rĩu indo ici twarehe mbere yaku twahoya mwathani hunjie ngumo yaku ona nĩguo andũ aingĩ makũmenye na mamenye Kristo ũcio ũhonokanagia na ũcio wĩkĩranaga muoyo. Mwathani mwega ririkana ndungata ciaku ikĩruta mawĩra marĩa ũmahete ona tũgetĩkia kũna atĩ nĩ ũkũhe ndungata ciaku opportunities cia kũhota kũgĩa na ũmatho na wamahe opportunities icio mwathani twagũthaitha kũna mateithie na ũtũteithie ithuothe gũcihũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩguo tũgĩkaga ũguo twĩkage ũguo ona tũkĩgocithagia rĩtwa rĩaku tondũ we wĩ Ngai witũ. Nĩ thengio mũno nĩ twagũcokeria ngatho na twahoya maũndũ macio mothe twenyihĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Thank you elder na nĩ ũtungata ũcio Ngai amũrathime na amwĩke wega. Kahinda gaka rĩu tũrĩ tũkũigua tũgĩthomerwo mathomo maitũ merĩ marũmanĩrĩire. Bwana asifiwe. Ithoma ritũ rĩa mbere tũkũrĩona kuma ibuku rĩa Ndari 14 kuma mũhari wa 24 kinya 34. Niĩ tũgũthoma na inyuĩ njĩtagwo Aninya Gũthiĩ wa Kĩnyanjui. Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ibuku rĩa Ndari 14 kuma mũhari wa 24 kinya 34. Rekei tũtwarane. No rĩrĩ, Caleb ndungata yakwa, tondũ roho ũrĩa ũmũgucĩtie nĩ wa mũthemba ũngĩ na nĩanũmĩrĩire mũno, ũcio nowe ngakinyia bũrũri ũcio egũthiĩte na wĩgwatĩrwo nĩ mbeũ yake. Na rĩrĩ, tondũ Amaleki na Akanani matũũraga kĩanda-inĩ-rĩ, rũciũ rokai kũhũndũka mũcoke werũ-inĩ mũthiĩ mũrorete na njĩra ya ithe ya iria itune. Ningĩ Jehova akĩĩrĩra Musa na Harũni akĩmeera atĩrĩ, ngũtũũra ngiragĩrĩria maũndũ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩũru ũũ nginya hĩndĩ ĩ? O gĩkĩ gĩtindaga gĩkĩndetera. Nĩ njũĩ gũteta gwa ciana cia Isiraeli kũrĩa indetagĩra. Ciĩre atĩrĩ, Jehova oiga ũũ, o ta ũrĩa niĩ ndũũraga muoyo-rĩ, ti-itherũ maũndũ macio mwaria ngĩiguaga na matũ makwa no mo ngamwĩka. Ciimba cianyu ikagwa gũkũ werũ-inĩ ũyũ, O inyuĩ arĩa othe mwatarirwo, o ta ũrĩa mwaiganire mũgĩtarwo inyuothe kuuma o arĩa makinyĩtie mĩaka 20 na makarĩa na makĩria hau, arĩa othe mandetirie-rĩ, makagũa kuo. Ti-itherũ inyuĩ mũtigakinya bũrũri ũcio, o ũcio ndoeire guoko gwakwa na igũrũ ngĩĩhĩta ngiuga atĩ nĩmũkaũtũũra, tiga o Caleb na Jefune na Joshua wa Nuni oiki. No rĩrĩ, andũ anyu arĩa anyinyi menya o arĩa moigire atĩ nĩ a gũtahwo-rĩ, nĩo ngakinyia kũu, nao nĩo makamenya bũrũri ũcio inyuĩ mwarega. No rĩrĩ, ha ũhoro wanyu-rĩ, ciimba cianyu ikagũa gũkũ werũ-inĩ ũyũ, nacio ciana cianyu igũtuĩka orũri werũ-inĩ ihinda rĩa mĩaka 40, na icokererwo nĩ ũũru wa merirĩria manyu ma waganu, o nginya hĩndĩ ĩrĩa ciimba cianyu igathira gũkũ werũ-inĩ. 34 Na rĩrĩ, o ta ũrĩa matukũ maiganaga marĩa mwathire gũthigana bũrũri ũcio, naguo ũguo no taguo matukũ 40-rĩ, o mũthenya ũmwe ũgũtuĩka mwaka ũmwe, nĩguo mũcokererwo nĩ ũũru wanyu, o mĩaka 40, nĩguo ũndũ ũcio ũmũmenyithie ũrĩa nyambĩte gũtiga kũmũhingĩria kĩĩranĩro gĩakwa. Mwathani arathime ithoma rĩake. Nacio ciugo ciake irathimagwo. Amen. Narĩo ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma ibuku-inĩ rĩa Afilipi 2 kuma kamũhari ka 1 nginya ga 11, na niĩ ndĩramũthomera njĩtagwo Wanjirũ wa Mũnene na ngũmũthomera ndĩ mũhonoku. No twanjĩrĩrie gũthoma. Kũngĩgĩkorwo kũrĩ ũndũ ũkũmanĩrĩria wĩ thĩinĩ wa Kristo, ona kana ũndũ wa kũhorerania umanĩte na wendani, ona kana ngwatanĩro yothe yumĩte kũrĩ Roho, ona kana ũhoro kũiguanĩra tha na kũiguanĩra ruo-rĩ, tũmagai gĩkeno gĩakwa kĩiganĩre kũna, nĩ gũtũũra mwĩciragia meciria ma mũthemba o ũmwe, ona mwendaine na wendani oro ũmwe, mũkĩiguanaga na mũrĩ o ngoro o ĩmwe. Ningĩ mũtikaneke ũndũ ũrĩkũ mwĩna muku kana mwĩgatho, nĩ kaba mũikarage mwĩnyihĩtie, o mũndũ agĩtuaga ũrĩa ũngĩ mwega kũrĩ we mwene, na mũtigage na mũtikamenyagĩrĩre o mũndũ maũndũ make moiki, no makĩria o mũndũ nĩamenyagĩrĩre maũndũ ma andũ arĩa angĩ o namo. Gĩagai na ngoro o ĩrĩa ya Kristo Jesu, we-rĩ, ona aikarĩte ahanaine na Ngai, no ndonire atĩ kũiganana na Ngai nĩ ũndũ wa gũkumbatĩrio, na gwĩcuma ecumire, agĩikara ahanainie na ngombo, ehanainie na ngombo, agĩgĩtuĩka wa kũhananio na andũ a gũkũ thĩ, nake agĩkorwo ahana ta mũndũ-rĩ, akĩĩnyihia we mwene, agĩgĩathĩka o kinya akĩũragwo, O kũũragwo kũrĩa kwa mũtharaba-inĩ. Na nĩ ũndũ wa ũguo Ngai nĩamũtũgĩririe mũno, akĩmũtua rĩĩtwa o rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩ o rĩĩtwa, akĩmũtua rĩĩtwa o rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩĩtwa mothe, nĩguo atĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ maru mothe maturagio, o kũrĩa igũrũ o na gũkũ thĩ o na rungu rwa thĩ, o na ningĩ atĩ nĩmĩ ciothe ciumbũrage atĩ Jesũ Kristo nĩwe Mwathani, nĩgetha Ngai Ithe witũ agocwo. Na ũcio nĩguo mũico wa ithoma ritũ. Ngai arathime ciugo ciake njega. Thank you. Rekei tũhũre athomi aitũ rũhĩ. Asante sana gũtũthomera wega ũguo. Ngũmũhoya tũrũgame rwĩmbo namba 163 nĩruo tũkwĩharĩria kũigua ndũmĩrĩri naruo. Hingo ĩkirie gũkinya ya roho gũthaithana, narĩo ihinda rĩkinye rĩa kĩeha na maithori. Njũthĩrĩirie kabirũ gagĩthimo rũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru, no wakirie kwambata matukũ maithirĩro, no maya tũrĩ namo ũrĩa mũũgĩ nĩamenye, no wakirie kwambata. Njũthĩrĩirie kabirũ gagĩthimo rũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru, no wakirie kwambata marũri-inĩ moneku, twetereire Mwathani na mũgambo wa coro, no wakirie kwambata. Njũthĩrĩirie kabirũ gagĩthimo rũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru, no wakirie kwambata. Roho arĩ na maithoria kĩrĩrĩra ngoro iria ciagĩte kũmwĩhoka, no wakirie kwambata. Njũthĩrĩirie kabirũ gagĩthimo rũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru, no wakirie kwambata. Tukwenda gũtĩa rĩtwa rĩaku mũthamaki wa thayũ, nĩ tondũ wa ihokeku na ũthingu waku Ngai. Nĩ thengio Jehova nĩ tondũ wa mahinda mangĩ ma kũigua kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũragia andũ muoyo. Mũthamaki wa thayũ, tũgĩikara thĩ na nĩgetha tũigue kiugo gĩaku, ĩtĩkĩra kwarĩria o ngoro ĩ haha Mwathani kũgerera na mũgambo waku Ngai. Niĩ ndũgamĩte haha Mwathani, hũthĩra tu o ta kĩndũ gĩaku kĩa goro, na nĩgetha njarie ndũmĩrĩri yaku Ngai ta ũrĩa ũmĩharĩrĩirie rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ twatia presence yaku Mwathani ĩtuĩke na nĩgetha ĩtuĩke ya gũtũtungata. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo. Njuge njĩtagwo Mwaura wa Rose, na ndĩ mũhonoku. Jesũ nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ũndũ ũmwe ũngenagia na Jesũ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa anjĩtire ndanjĩrire tũgatũngana igũrũ. Mwathani agocwo. Rĩrĩa andũ magĩa kĩrĩko meranaga tũgatũngana handũ hana thaa cigana, matiendaga kũmenya ũgathiĩ atĩa, kana nĩ kũmbũka kana nĩ gũkuruma. Na rĩrĩa Jesũ anjĩrire ndanjĩrire tũgatũngana igũrũ, anjĩrire wĩra wakwa nĩ kuga ĩĩ na gwĩtĩkĩra ũrĩa aranjĩra na gũkinya harĩa arakinya nginya rĩrĩa ngona nĩ twakinya igũrũ. Mwathani agocwo. Na koguo Ngai ũyũ nĩ angenagia mũno nĩ kũmenya atĩ nĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ. Njuge ndũmĩtwo gũkũ nĩ Presbytery ya Ruiru na Pulpit Exchange ta ũrĩa twerwo, nyumĩte PCA Ruiru Town, kũu nĩkuo tũtungataga na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Njuge atĩ Ngai agĩkĩrora na akiuga ti wega mũndũ ũcio aikare e wiki, na koguo mũndũ ũcio warorirwo nĩ niĩ, na Mwathani nĩ arorire mũthenya ũmwe na akĩona ndiagĩrĩirwo nĩ gũikara ndĩ ika, akĩhe mũtumia. Mwathani agocwo. Ndĩmwĩraga etagwo Rose, nĩkĩo njĩtagwo Mwaũra wa Rose. Rose ti mami, Rose nĩ mũtumia wakwa. Mwathani agocwo. Ĩĩ nĩ wakwa, ndĩ wake o ta ũrĩa arĩ wakwa. Mwathani agocwo. Na agĩkĩndathima na mũtumia. Ndĩmwĩraga nĩ ndĩmwendete mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndethaga mũtumia kwarĩ airĩtu aingĩ mũno, no nowe wonire no akirĩrĩrie ũrimũ wakwa na ũgĩ wakwa. Mwathani agocwo. Na nĩ akirĩrĩirie mũndũ kirĩrĩria ũrimũ waku mĩaka 20 na ndũkone tarĩ ũndũ wa itherũ. Mwathani agocwo. Na agĩũka, rĩrĩa agĩũkire nĩ twathomete Bibilia, tũtiikarire oro ũguo ta andũ akĩgu. Mwathani agĩtũrathima na ciana igĩrĩ ng'ima. Mwathani agocwo. Na ĩyo nĩyo bamĩrĩ, na nĩ tũragĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Mwathani agocwo. Ũndũ ũmwe ndĩrenda kũmwacua rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, kana nĩ mĩaraho nĩ yakinya, nĩ atĩ no nginya tũkũrathimwo. Mwathani agocwo. We ũgũkĩte wĩ mũrwaru, kiugo gĩkĩ gĩgĩthiĩ na mbere, wĩtĩkĩre kwamũkĩra ũhonio. We ũgũkĩte ngoro yaku ĩinamĩte, kiugo gĩkĩ gĩgĩthiĩ na mbere, wĩtĩkĩre kũinamũrwo ngoro. We ũgũkĩte wĩna thirĩ wa M-Shwari, wĩtĩkĩre atĩ kiugo gĩkĩ gĩgĩthira nĩ ũkwamũkĩra message ya kũhe mbeca cia kũrĩha thirĩ wa M-Shwari. Praise the name of the Lord. Nĩ tondũ presence ya Ngai ĩ haha hamwe na ithuĩ. Na kiugo kĩrĩa Mwathani atũharĩrĩirie rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ having the attitude of Christ. Mwathani agocwo. Kana kũgĩa na mwĩcirĩrie ta wa Jesu Kristo. Nĩ wega kũmenyaga atĩ mũndũ nĩ ũrĩa eciragia. Mwathani agocwo. We wĩ kĩrĩa wĩciragia wĩkĩo. Mwathani agocwo. Ona tũngĩtinda tũgĩkũhunjĩria tũkwĩre ũgarũrũke, unless we wĩtĩkie no ũgarũrũke, ũgũikara o ũrĩa ũrĩ, tondũ we wĩ kĩrĩa wĩciragia wĩkĩo. Mwathani agocwo. Na Paulo ararĩria kanitha ũyũ wa Filipi. Kanitha ũyũ nĩ kanitha endete mũno. Awambĩrĩirie kwa mũtumia wetagwo Lydia, warĩ a business woman, so it was a home based church, na awanjĩtie in his second missionary journey. Na Paulo nĩ akĩandĩkĩra andũ aya e thĩinĩ wa prison oho. Rita rĩa mbere ũngĩthoma Act 16 nĩ ũkuona Paulo arandĩkĩra kanitha ũyũ na akĩmacokeria ngatho, akĩmera nĩ akenete mũno nĩ ũndũ wa indo iria marutĩte. O toguo tũgũcokagĩrio ngatho nĩ ũndũ wa ũguo kũruta indo citũ, nĩ ũndũ wa ũrĩa marutĩte indo ciao nĩgetha matwarĩre Paulo na andũ arĩa angĩ marĩ njera nao. Na kuo Paulo wa mbere amandĩkagĩra amacokerie ngatho. Ũndũ ũrĩa ũngĩ Paulo amandĩkagĩra nĩ atĩ amera ndandĩkagĩra nĩgetha amomĩrĩrie, akĩmeraga atĩ ona angĩkorwo rũgendo rũrũ nĩ rũritũ mũno, akĩmera matikae gũkua ngoro, na akĩmera nĩgetha matikae gũkua ngoro magĩe na mwĩcirĩrie ta wa Jesu Kristo. Nĩ tondũ the moment mangĩacenjirie focus yao kuma kũrĩ Jesu Kristo, hau noho mangĩatereire kĩoneki. Praise the name of the Lord. Na nĩkĩo Paulo agĩkĩmandĩkĩra na akĩmaringĩrĩria mũno matikae gũte kĩoneki kĩrĩa Jesu Kristo ekĩrĩte thĩinĩ wao. Na nĩkĩo aramoria kĩgo gĩkĩo kĩambĩrĩria, aramera atĩrĩrĩ, kwĩna kũiganĩra mwamũkĩrĩte kuma gwĩ Kristo, kwĩna wendo mwamũkĩrĩte kuma gwĩ Kristo, then gĩthiĩi mũgĩkaga maũndũ macio na mũtikaume mũtaratara-inĩ wa maũndũ macio, na nĩgetha mũtuĩke a kũrathimwo. Mwathani agocwo. Na koguo Paulo agĩkĩmandĩkĩra akĩmera, you must be ready to pay the price. Praise the name of the Lord. Na rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kiugo gĩkĩ na nĩ theme ya presbytery nĩ kĩratwarĩria, na nĩgetha tũtikae gũte focus, tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩtũma ta Kristiano tũte focus ĩrĩa Mwathani atwĩtĩte nayo. Praise the name of the Lord. O rũcinĩ wokĩra kũrĩ ũndũ mwerũ ũraumĩra, mara cukari mũroge, mara cakahora, mara kĩ, o mũthenya ũroka na story yaguo. Na koguo tũngĩaga gũikara tũiguĩte ta Kristiano, he nĩ raithi mũno gũte focus itũ na tũte kĩoneki kĩrĩa Jesu Kristo ekĩrĩte thĩinĩ witũ, na nĩgetha tũtuĩke ahotani. Praise the name of the Lord. Na koguo Paulo nĩ aratũringĩrĩria, na o toguo araringĩrĩria kanitha ũyũ, noguo Paulo na ithuĩ aratũringĩrĩria. Na ũndũ ũmwe ngwenda tũrore nĩ atĩrĩrĩ, kana mwĩcirĩrie ũmwe Jesu Kristo arĩ naguo Nĩgetha ndagate focus. Mwĩcirĩrie ũmwe Jesu Kristo arĩ naguo nĩ the attitude of determination. Praise the name of the Lord. Kwaga gwĩtĩkĩra kũhotwo. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno, toguo ndamwĩra, magũtũma tũhotwo. Nĩ twathomerwo ũhoro wa Numbers 14, ũhoro wa ciana cia Isiraeli na ũrĩa matũmĩtwo mathiĩ magathigane bũrũri ũrĩa merĩirwo nĩ Ngai, no nĩ ũndũ wa kwaga gũkorwo me determined na ũrĩa merĩtwo mathiĩ marore nĩ Musa, magĩte kĩoneki kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wao. Mwathani agocwo. Na koguo ũndũ ũmwe Jesu Kristo, na nĩ tũkuona ũguo thĩinĩ wa verse 6, ũhoro wa gũtuĩka determined na ũhoro wa kwaga kũrekereria. Mwathani agocwo. Ta Kristiano no nginya tũtue itua rĩa kwaga kũrekereria kĩrĩa Ngai atwĩhokeire, ũtungata ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ. No nginya tũgĩe na determination atĩ tũtikũrekereria ona kũngĩthiĩ atĩa. Nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, caitani tu arenda o ũrekie kĩu ũnyitĩte na moko maku, na nĩgetha atuĩke wa gũkĩthara na gũkĩananga. Praise the name of the Lord. Na njũkire kũmwĩra atĩrĩrĩ, mũciari, ndũgetĩkĩre kũrekereria mwana ũcio waku, ona angĩkorwo anyuĩte na agakoma bara, ndũgetĩkĩre kũrekereria. Praise the name of the Lord. Ndũgetĩkĩre kũnoga nĩ kũhoya, tondũ the moment ũkũnoga nĩ kũhoya, hau noho caitani ekuoya kamweke na noho egũkinyanĩria kĩoneki gĩake. Mwathani agocwo. Nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, andũ arĩa mahetwo authority ya gũkinyanĩria cioneki cia mũhuro ũyũ wa riũa ti caitani, nĩ niĩ nawe. Praise the name of the Lord. No kĩrĩa caitani endaga nĩgetha tũrekererie na nĩgetha agĩe na atuĩke wa kwananga kĩrĩa gĩkĩrĩtwo thĩinĩ witũ. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, the attitude, the right attitude not only give God the glory but develop our physical and spiritual life. Praise the name of the Lord. Atĩ rĩrĩa twagĩa na attitude ĩrĩa yagĩrĩire, to gũkenia tu tũkenagia Ngai, ta atĩ nginya ithuĩ enyewe nĩ tũgĩaga na mũtũrĩre mwega. Mwathani agocwo. Nĩ tũgĩaga na gũkinyanĩria cioneki iria Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ. Mwathani agocwo. Na the other one is the attitude of commitment, ũhoro wa kwĩrutĩra, commitment nginya wĩra-inĩ ũrĩa Ngai atũhete. Gĩtũmi kĩrĩa kĩatenene gĩatũmire Jesu Kristo akinyanĩrie maũndũ make nĩ the commitment ĩrĩa arĩ nayo gũkinyanĩria ũrĩa wĩra ũrĩa Ithe amwĩhokeire. Mwathani agocwo. Na no nginya tũtue itua rĩa gũkorwo twĩ committed na wĩra ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Mwathani thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Mũtu wĩra ũrĩa wĩhokeirwo ta mũtumia, wĩra ũrĩa wĩhokeirwo ta mũthuri thĩinĩ wa mũciĩ waku, wĩra ũrĩa twĩhokeirwo ta wĩhokeirwo ta mwana thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu, no nginya tũtuĩke committed na tũtigatuĩke andũ a kũrekereria. Mwathani agocwo. Ũndũ ũmwe ũmakagia ngoro yakwa nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũraingĩrio wĩra, ndiũ kana gũkũ nĩ gũkoragwo kũhana ũguo kana no PCA Rũirũ, hĩndĩ ĩrĩa tũraingĩrio wĩra, rĩrĩa twarĩkia gũthurana ngurubu deacons ũguo, mũthenya ũrĩa andũ maraingĩrio wĩra mokaga tene mũno, angĩ magatumithia thuti na arĩa angĩ magatumithia gĩtenge, nĩ mũthenya wa kũingĩrio wĩra, na tũgoka tene mũno na tũkarũgama haha na no korio na kĩbaũ ĩmwe tũragio atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩtigaga wĩra waku ũkathiĩ gũtungatĩra Jehova, kana nĩ ũrĩigaga wĩra wa Ngai mbere ya wĩra waku? Ithuothe tũkauga ĩĩ, nĩ tũrĩkaga ũguo. Mwathani agocwo. Reke tũringithie kagũrũ harĩa nja. Ndikoni gũka tu kuoya kĩondo kĩa mũhothi nĩ rũgano. Mwathani agocwo. No nginya mwĩtwo maita ta 10, deacon ũkĩrai, rĩu nĩ hĩndĩ yakinya ya wĩra wanyu. Mwathani agocwo. Na nĩ kũrĩ arĩa mokagĩra, nĩ kũrĩ mũndũ ũthiaga mwaka mũgima atarĩ okĩra kuoya gĩkĩondo kĩa deacon. Mwathani agocwo. Akinya thĩinĩ wa district nginya atarĩ ona elder, ndũrĩ ũndũ ũngĩambĩrĩria, no kuga acereirwo ĩ, ona kwambĩrĩria ndangĩambĩrĩria. Mwathani agocwo. If you are a group leader, mwaka ũgathira na ndũrĩ wathiĩ mũcemanio na ũmwe. Commitment is very important. Praise the name of the Lord. No nginya tũgĩe na the attitude of commitment wĩra-inĩ ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, Mwathani atuĩkaga mwĩhokeku mawĩra-inĩ maitũ ũrĩa na ithuĩ tũtuĩkaga ehokeku wĩra-inĩ wake. Mwathani agocwo. Gĩthimi kĩa irathimo nĩwe ũkoragwo nakĩo. Tiga gũtũra ugaga arĩa angĩ nĩ arathime, ũrathimĩtwo. Kũringana na gĩthimi kĩrĩa wĩ nakĩo. Mwathani agocwo. Ha, hĩndĩ ĩmwe mũthuri ũmwe ekire ũguo ĩ, arĩ na karũgĩo, na rĩu athiĩ athiĩ gũtega thamaki, nĩ athimĩte karũgĩo gake, rũgĩo rwake na kamũtĩ, na koguo athiĩ gũtega thamaki amĩnyitaga, amĩthima, akorwo nĩ nene gũkĩra rũgĩo agacokia. Mwathani agocwo. O akorwo nĩ nene gũkĩra rũgĩo agacokia, tondũ athimaga na rũgĩo rwake. Mwathani agocwo. Na mũthuri ũmwe agĩgĩthiĩ rũcinĩ rũmwe akĩmwĩrorera kwa matukũ maingĩ, na akĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩthumbũraga mũthuri ũyũ, tondũ o rũcinĩ agoka akanyita thamaki, thamaki nene, na arĩa angĩ mararũĩra thamaki nene, nowe nĩ gũcokia aracokia. Na agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nguaga thamaki kũringana na rũgĩo rũrĩa ndĩ naruo. Mwathani agocwo. Agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa mwega ti kũnyita thamaki ũgĩcokia, ngũra rũgĩo rũnene rũngĩkua thamaki mũigana o wothe. Mwathani agocwo. Na niĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, cenjia rũgĩo rwaku. Mwathani agocwo. Na ũrĩa ũratungatĩra Ngai, Ngai agũgũtungatĩra kũringana na ũrĩa ũkũmũtungatĩra. Be committed, be committed, brethren, be committed. Okorwo nĩ mahoya, be committed. Praise the name of the Lord. Kwerwo nĩ kesha, please avail yourself. Praise the name of the Lord. Tiga kugaga ĩyo nĩ ya evangelism. Mwathani agocwo. Nĩ wega gũtuĩka committed. Na the other attitude ĩrĩa ĩngĩ Paulo aratuonia thĩinĩ wa Filipi nĩ atĩrĩrĩ, Jesu Kristo arĩ nayo, the attitude of humility. Mwathani agocwo. Daudi arauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Psalms 51 16 17 atĩ we ndũkenagio nĩ igongona rĩa njino, no nĩ ũkenagio nĩ ngoro hehenjeku na ngoro ĩnyereketie. Mwathani agocwo. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩkenagia Ngai, the attitude of humility. Mwathani agocwo. Ũhoro wa kwĩnyihia, Peter arauga atĩrĩrĩ, mwĩnyihiei rungu rwa guoko kwa Jehova, nake nĩ arĩmwambararagia mahinda marĩa magĩrĩire. Mwathani agocwo. Ũhoro wa kwĩnyihia, ũhoro wa kwĩnyihia, tondũ ũndũ ũcio nĩ wagĩte thĩinĩ wa andũ aitũ mũno. Ũhoro wa kwĩnyihia, ũhoro wa kwĩnyihia nĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, kwĩnyihĩria leadership ĩrĩa ĩ thĩinĩ Mwathani athurĩte na agekĩra wathani-inĩ kwa ihinda rĩu. Nĩ wega mũno kwĩnyihia thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. The attitude of humility can take our marriage very far. Praise the name of the Lord. Kwĩnyihia. Mwathani agocwo. Paulo nĩ Peter arauga atĩrĩrĩ, atĩ ciĩko citũ ta atumia no citũme mwa athuri aitũ magarũrũke ona ũtegũtinda ũkĩmũhunjĩria. The act of humility. Praise the name of the Lord. Koguo Mwathani Paulo nĩ arakĩmaringĩrĩria akamera atĩrĩrĩ, nĩgetha tũgĩe na the mind of Christ, we must have the attitude of humility. Praise the name of the Lord. Tondũ ĩyo nĩyo yagĩte thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. The attitude of humility is very rare nowadays. Praise the name of the Lord. The other attitude is the attitude of love. Ũhoro wa kwendana. Mwathani agocwo. Jesu akĩũrio kĩũrio, nĩ maathani, nĩ rĩathani rĩrĩkũ rĩnene gũkĩra rĩrĩa rĩngĩ? Akiuga, enda Ngai waku na ngoro yaku yothe na hinya waku wothe, na wenda mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa wĩyendete we mwene. Nake Paulo akauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa 1 Corinthians 13 atĩ kwĩ maũndũ matatũ: there is faith, there is hope and there is love. But love nĩyo ĩkuĩte maũndũ marĩa mangĩ mothe. Love is the common denominator of everything we do. Praise the name of the Lord. Kũruta gwitũ gũthimagwo na wendo. O humility itũ ĩthuragwo na wendo. Commitment itũ ĩthimagwo na wendo. Determination itũ ĩthimagwo na wendo. Wendo nĩkĩo gĩthimi kĩa maũndũ mothe. Mwathani agocwo. Ũndũ ũmwe ũngenagia nĩ atĩ twĩciragia atĩ twathiĩ igũrũ gũgakorwo maũndũ manene. Reke ndĩmwĩre, gũtigakorwo maũndũ manene, nĩ kaũndũ kanini mũno. Ngwĩciria rĩrĩa thire jeshi, andũ maroywo borithi kana jeshi, nĩwonaga kamũtĩ kaigĩtwo hau, we wakĩra ũguo wahungura, gũtirĩ ũndũ ũngĩ, we no kũinũka, gũtirĩ gũtinda ũkĩrorerwo maratathi kana kĩ. Wahungura we nĩ wagwa na nĩ kũinũka. Mwathani agocwo. Naguo igũrũ noguo, no kamũtĩ ka wendo gakaigwo, we wahiuhungura, gũtirĩ ũndũ ũngĩ, ũgathiĩ kwĩ mũrũ wa nyũkwa mũcukani. Mwathani agocwo. We wahungura nĩ ũguo. Rĩu arĩa makahĩngwo, rĩu karĩa tũgakinywo nĩ kũhaha ithuĩ, rĩu nĩthuĩ tũgathiĩ kũrorerwo maũndũ marĩa mangĩ. Mwathani agocwo. Ndiga gwĩciria atĩ kũu tũgaikara mĩaka 1000 ũtarĩ wathiĩ icua, nĩ mũthenya ũmwe ũthiĩ kũrĩa gũkwagĩrĩire. Mwathani agocwo. Nĩ kũhĩtũka ũkiugaga ĩ awa nĩ watua itua kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire, we ũgathiĩ. Mwathani agocwo. Gĩthimi kĩa wendo kĩu nokĩo gĩgathima kana nĩ tũrĩ a kũingĩra kana tũtirĩ a kũingĩra. Mwathani agocwo. The other thing is the attitude of responsibility. Praise the name of the Lord. Gũtuĩka responsibility, responsible na mawĩra marĩa wĩhokeirwo. Gũtuĩka responsible nginya mawĩra-inĩ marĩa twandĩkĩtwo. Mwathani agocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩngenagia kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ nawe wandĩkĩtwo rĩ, rutaga wĩra ti tondũ mũkwandĩki e hakuhĩ, no rutaga wĩra ũkĩmenyaga nĩ kũrĩ Ngai igũrũ matu-inĩ wonaga na akarathima. Mwathani agocwo. Rekei ndĩmwĩre, tũtirathimagwo nĩ mũcara ũrĩa tũrĩhagwo okorwo nĩ twandĩkĩtwo. Mwathani agocwo. Tũrathimagwo nĩ the attitude ĩrĩa ũthiaga nayo rũcinĩ thĩinĩ wa wĩra ũcio. Mwathani agocwo. The attitude ĩrĩa ũrutaga wĩra ũyũ naguo, ĩyo nĩyo mwathani aroraga. Ngoro ĩyo rĩ, ĩraruta wĩra ũyũ ĩrutĩire nginya ha. Koguo gũtikũmakania, na nĩkĩo wahota gũthiĩ ũkore mũndũ ũrĩhagwo mbeca nyingĩ na ndarĩ ũndũ ekĩte, na ũngĩ arĩhagwo tũnini na ũgakora athiĩte na mbere. Mwathani ago ti mbeca itũmaga tũthiĩ na mbere. Rekei ndĩmwĩre, nĩ kũbataranaga grace ya Ngai on top of kĩrĩa wamũkĩra moko-inĩ maku. Mwathani agocwo. Koguo the attitude of responsibility, wĩra ũrĩa wĩhokeirwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ũkaga ũkiugaga atĩa? Ũkira rũcinĩ ũkiugaga reke thiĩ tene ũmũthĩ nĩ ithuĩ twĩ njuti. Sunday nĩ ũgoka tene tondũ ndũrĩ njuti. Okorwo ndũgoka tene, then you lack the attitude of responsibility. Praise the name of the Lord. It is your responsibility gũka nyũmba ya Ngai tene. Nĩ ũndũ ũmwe ũmakagia, njiguaga kĩeha mũno, ngaigua ndainaina atĩ this Sunday nĩ ũkuona mũndũ akanyangĩte wega mũno haha. Praise and worship team nĩ ĩinĩte na tũgatangathĩrwo maũndũ, nĩ hĩndĩ akanyangĩte akĩingĩra. Mwathani agocwo. Na wamũria akauga nyambire kũhĩngĩcwo nĩ ciana, mũthuri nake akauga anga mũbuto ndũkũhũrĩtwo bandi. Eterera rũciũ Monday 6 in the morning, mwana nĩ anyuĩte breakfast, agekĩrĩrwo snack na agatwarwo hau nja akoywo nĩ mbathi. Mũthuri nake arathoma ngathĩti 6 taũni etereire obici ĩhingũrwo. Reke gũkinye Sunday, ndindĩko cia kĩroho. Mwathani agocwo. Kĩ tũtige gũtuĩka ndindĩko cia kĩroho, atĩ no nginya ũtindĩkwo nĩgetha wĩke ũrĩa kwagĩrĩire nĩ gwĩkwo. Mwathani agocwo. Mũndekere mũno. The attitude. Yes, yes, nĩkĩ njuge, this is good. Nĩkĩ ndĩmwĩre, let me tell you the truth, people, Mũkũyũ people. Kahinda nĩ gakinyĩte, tuge ũma ũrĩa wĩho. Okorwo nĩ tũkwenda gũthiĩ igũrũ, Mwathani agocwo. If truly we want to go to heaven, then we must make one thing, that we must speak the truth. Praise the name of the Lord. Na nĩgetha tũcenjie, Mwathani agocwo. The other thing is the attitude of forgiveness. Ũhoro wa kuohanĩra. Mwathani agocwo. Ũhoro wa kuohera mũndũ na ũhoro nginya nawe mwenyewe wa gũikara ũkĩyohagĩra. Mwathani agocwo. Ndũgaikarage ũgĩtuĩkaga nda tondũ nĩwaremirwo nĩ kwĩyohera. Mwathani agocwo. He karwĩmbo kamwe ndiendete, ndikũmwĩra mũthikagĩrĩrie nyĩmbo cia matarano. He kanyũmba karwĩmbo kamwe kainĩtwo gakauga atĩ ũhoro wa handũ harĩa atĩ mũtumia atĩ mũtumia, nyambe ndore mathaa, ekai. Atĩ mũtumia, atĩ mũtumia aiguaga ndege yahĩtũka igũrũ akahiũkwo nĩ nda akona tarĩ mũthuri ũroka. Mwathani agocwo. Tondũ nĩoĩ ũrĩa ekire. Mwathani agocwo. Koguo nĩ wega gũkorwo na the attitude ona ya kwĩyohera. Angĩkorwo nĩwonaga ta harĩ handũ ũtarerire mwana waku ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, just forgive yourself and move forward. Praise the name of the Lord. Tondũ kũrĩ na chance ĩyo. Angĩkorwo nĩ harĩ handũ wonaga wĩ mũthuri, nĩ watiritire mũtumia waku ũrĩa gũtagĩrĩire rĩ, tiga gũtũra wĩ ngombo ya ũndũ ũcio. Just forgive yourself and move forward. There is still room for improvement. Praise the name of the Lord. Kũrĩ ona kahinda ga kũ-improve. Just forgive yourself. Angĩkorwo nĩ harĩ handũ ona kana business wonire nĩ mbeca ndahũthĩrire ũru, tiga kugaga ingĩrĩ na ngari, tiga ndekire ona. No, forgive yourself and move forward. There's still room for improvement. Praise the name of the Lord. Ngai aratukiugo kĩa gĩkatũra no ndĩreka ũndũ mwerũ. Mwathani agocwo. Kĩreke kiugo kĩu gĩkwaragĩrie rũcinĩ, onokorwo nĩ wehĩngĩcire gũthoma kiugo kugaga Jehova no areka ũndũ mwerũ. Mwathani agocwo. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ the attitude of perseverance. Mwathani agocwo. The attitude of perseverance, ũhoro wa gũkirĩrĩria na gũtuĩka focused, toguo ngũmwĩrĩte gũikara twĩ focused. Ya, kiugo kĩa Ngai kĩratũririkania thĩinĩ wa Hibirania 12:1-2, ũhoro wa gũtuĩka focused na ũhoro wa gũtiga kuoneka gũte kĩoneki. Nĩwe aratwĩra atĩ nĩ harĩ ihenya rĩigĩtwo mbere itũ, na no nginya mũndũ ateng'ere ihenya rĩrĩa rĩigĩtwo mbere yake na atuĩke wa kũrĩkia. Mwathani agocwo. Na koguo Paulo nĩ aragĩtũringĩrĩria tũthiĩ tũgĩkaga maũndũ macio na nĩgetha tũhote gũikara ũrĩa kwagĩrĩire. Mwathani agocwo. Na ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda tũrore na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa rĩ, nĩ tũngĩka atĩa na nĩgetha attitude citũ cihote cituĩke cia gũcenjia. Mwathani agocwo. Kana tũngĩka atĩa nĩgetha attitude citũ cikare kũringana na ũrĩa Mwathani arenda cikare. Na ũndũ wa mbere nĩ let the word of God transform your mind. Praise the name of the Lord. Reke kiugo kĩa Ngai gĩ transform mwĩcirĩrie waku. Thĩinĩ wa Romans 12:2, ũguo nĩguo Paulo aratũringĩrĩria ũhoro wa let the word of God, kana gũtũma kũreke kiugo kĩa Ngai gĩ transform mwĩcirĩrie waku, wonage maũndũ mothe in a godly form. Praise the name of the Lord. Harĩ andũ arĩa angĩ marona kũhotwo, we ndũkonage kũhotwo. Praise the name of the Lord. Live by the word of God, not by your feelings. Praise the name of the Lord. Ikara kũringana na kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Na ũndũ ũcio ũngĩ wa gũtũma attitude itũ ĩcenjie na nĩgetha tũikare tũgĩe na mwĩcirĩrie ta wa Kristo nĩ choose who will be your shepherd. Praise the name of the Lord. Ũtue itua nũ ũgũtuĩka mũrĩithi waku. Matukũ maya andũ nĩ marekereirie ngoro ciao maũndũ maingĩ mũno. Mwathani agocwo. Na nao arĩithi aya rĩ, magatwara ngoro cia andũ acio kũndũ kũrĩa gũtagĩrĩire. Nĩ tũrona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere TV-inĩ, macakahora, nĩ ũndũ wa andũ kwaga gũthura mũrĩithi ũrĩa mwega. Praise the name of the Lord. Na it's high time gũthura nũ ũkwenda kũrĩithagia ngoro yaku. Mwathani agocwo. Ũndũ ũmwe nĩ ũmakagia nĩ atĩ andũ nĩ merekereirie ngoro ciao andũ mũno. Mwathani agocwo. Wahota gũthiĩ mũndũ akwĩre, Eroda, Ngai, ta maka, niĩ nyina wa mũgũre aranjĩrire ndirĩ hakiri. Ũkamũrora ũguo ũkamũũria atĩrĩ, na we warora ũguo rĩ, nĩ ũrona ta wĩna hakiri? Akwa, Ngai, Eroda, ona we noguo ũkũnjĩra. Mwathani agocwo. Gakĩmwĩra atĩrĩ, rĩu gakĩmwĩra atĩrĩrĩ, we weigua, ũreigua atĩa? Akanjĩra ĩhĩ, niĩ ona akĩanjia biacara ĩyo akĩrĩ niĩ ndamuonirie ũrĩa egwĩka. Kamwĩra basi ndũgĩtige ũrimũ. Mũndũ aragĩkũra, mũndũ gũkwĩra ndarĩ hakiri, no anga arĩ we ũheanaga hakiri. No anga arĩ we ũgũgũkombeire. Sa basi ũragĩtinda handũ ha gũthiĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrakwĩra, you are wonderfully and fearfully made. Na nĩ Ngai ugĩte ũguo, we ũratinda na ũrĩa nyina wa mũgũre arauga. Mwathani agocwo. It's time we change our attitude and we move forward. Mwathani agocwo. We are not what people say we are. We are what God created us to be. Praise the name of Lord. As simple as that. Yes. Tuikare ũrĩa kiugo kĩa Ngai. Reke kiugo kĩa Ngai kĩrĩithie ngoro citũ. Tiga gwĩtĩkĩra ngoro yaku ĩrĩithio nĩ mũndũ ũngĩ na kũu. Mwathani agocwo. The other one is we must remain attached to the true vine. Praise the name of the Lord. No nginya to remain attached to the true vine. Jesu aratwĩra nĩgetha tũciare thabibũ iria njega, no nginya tũikare twĩnyitithanĩtie nake. Tondũ tũngĩaga gũikara twĩnyitithanĩtie nake, nĩ tũgũciara maciaro marĩa matarĩ mega. Mũndũ ũmwe akĩandĩka na akiuga atĩrĩrĩ, our value in life is based on who we are in Christ, not what we do, nor what we have. Mwathani agocwo. Atĩ value itũ thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ ũrĩa twĩnyitithanĩtie na Kristo, no ti kĩrĩa twĩ nakĩo, ti kũrĩa tũikaraga, ti kĩrĩa tũtwaraga, ti kũrĩa tũrutagĩra biacara. Kĩrĩa gĩtũheaga value nĩ ũrĩa twĩnyitithanĩtie na Kristo. Mwathani agocwo. Na koguo Jesu Kristo agĩkĩmera atĩrĩrĩ, ikarai mwĩnyitithanĩtie na mũthabibũ ũrĩa mwega na ũrĩa wa ma. Mwathani agocwo. The other one is look to God to find positivity. Atĩ cũthĩrĩria Ngai O toguo ngũmwĩrĩte, tũthĩrĩria Ngai na nĩgetha ũhote kuona mbere, nĩgetha ũhote kuona kũhotana, ũcũthĩrĩrie Ngai na nĩgetha ũtuĩke mũhotani thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũreka. You are who God created you to be. Praise the name of the Lord. And let our mind be focused. Praise the name of the Lord. Tutikae gũte focus itũ. Let look to God to give us the direction ĩrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩkĩra. Hĩndĩ ĩmwe Martin Luther King andĩkire na akiuga atĩrĩrĩ, I had so many things in my hand, but I lost it all. But whatever I preserved with my God, I still have it even today. Praise the name of the Lord. Nĩ gũkũringana ũhithĩte ciana ciaku ha. If you want to have them generation and generation, then preserve them in the hand of God. Praise the name of the Lord. We ndũngĩrĩithĩria ciana ciaku na hinya waku. Ona mũthuri waku ndũngĩmũgarũra na hinya waku. Mwathani agocwo. Ona mũtumia waku ndũngĩmũgarũra na hinya waku. Mwathani agocwo. Only God can do that. Praise the name of the Lord. Only God can do that. Mwathani agocwo. Na it's a high time. Atogo Paulo aratwĩra that we change our attitude kũringana na ũrĩa Mwathani arenda tũikare tũrĩ. Mwathani agocwo. Ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, atĩ ndĩrenda kũheana o karũgano kanini na nĩgetha ndĩkie kuga kũrĩa ndĩrenda kuga. Ũhoro wa mũthuri ũmwe arĩ pastor na arĩ na it's a true story, arĩ na kairĩtu kanini, na mũthenya ũmwe akairĩtu gakĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Mande daddy, it's a long time kuma hĩndĩ ĩrĩa tũthiĩte out," tondũ ithe arĩ busy mũno. No ithe akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "I promise you Saturday nĩ tũgathiĩ outing, nĩ ngagũtwara." Kairĩtu gakĩmwĩra, "Deal, deal." Athuri arĩa mena tũirĩtu nĩ moĩ. Akĩmwĩra, "Deal, deal." Haya, kairĩtu gagĩkira. Haya, Saturday gĩgĩkinya rũcinĩ thaa 5, gakĩririkania ithe. Ithe akĩmkera, "No ndĩraririkana thaa 6 nĩ tũgũthiĩ." Thaa 6 ĩtigĩtie rĩ, akĩhũrĩrwo thimũ nĩ pastor mwenzake, akĩrwo, "Ndĩna conference itararirikanaga atĩ nĩ niĩ njagĩrĩirwo nĩ kũhunjia, na thĩinĩ wa kanitha witũ rĩ, twĩna congregation, twĩna seminar ya youth, so I beg you ũgathiĩ rũciũ na nĩgetha ũndũgamĩrĩre." Mwathani agocwo. Ta pastor ithe to nginya ũkĩharĩrĩrie. Na kairĩtu nako nĩ kathi kaigua ithe akĩaria na thimũ, kamũkũrĩire maitho ũguo kone what next. Haya, ithe rĩ, agĩciria ũrĩa egwĩka rĩ, akĩona kamabu ka world karĩ handũ, na the other side karĩ na mbica ya Jesu Kristo. Nĩ akoretwo nĩ athomithagia Sunday school. Akĩmenya ta mũthuri mũgĩ, akĩoya, agĩtinangia na magathĩ, akĩra kairĩtu kau atĩrĩ, "Rĩu ndĩrenda ũthiĩ harĩa ũnyitithanie thĩ o harĩa Afrika harĩa ĩrĩ, Europe harĩa ĩrĩ ũguo." Na karĩ kairĩtu ka grade 3. Kairĩtu gatiaregire, gakĩmwĩra okay, gakĩoya. No gathi kũiga tũratathi rĩ, kamwe gakĩgarũrũka, gakĩona mũtwe wa Jesu. Gakĩmenya bas, ithe ndiũĩ Jesu ũrĩa ahana, bas ndigũtinda ngĩconcentrate na ũrĩa thĩ ikarĩte. I just fix Jesus. Praise the name of the Lord. Within 2 minutes gakĩra ithe, "Ũka." Ithe arora, akĩona Afrika ĩ harĩa yagĩrĩire, Europe ĩ harĩa yagĩrĩire. Agĩkarora, agĩkoria atĩrĩrĩ, "Wa manage atĩa na wĩ wa grade 3?" Agĩkera, "Dad, mwena ũyũ ũngĩ rĩ, he mbica ya Jesu Kristo, na I know how Jesus Christ look." Mwathani agocwo. Koga niĩ ndina concentrate na gũ-fix thĩ, concentrate na kũ-fix Jesu tondũ nĩwe njũĩ. Praise the name of the Lord. Putting Jesus where he belong. Praise the name of the Lord. Ndĩrenda kuga atĩa? Tiga gũtinda ũkĩ-fix thĩ tondũ ndũngĩhota na ti yaku. Mwathani agocwo. By the way, no tũmĩaka tũnini mũno ũhetwo, na no korwo ndige kuga tũngĩkorwo tũtigĩtie 100, nĩ tũmĩaka tũnini mũno tũhetwo nĩ Mwathani. Praise the name of the Lord. Tigana na thĩ. Fix the Jesus in his right place in your heart. Fix Jesus in his right place in your marriage. Fix Jesus in his right place in your business. Fix Jesus in his right place in every situation and in every circumstance, and he will put the whole world in a perfect position. Praise the name of the Lord. Ũkũnidi o kũiga Jesu harĩa agĩrĩire. Tiga gũtinda ũgĩthumbũka, tiga kũmũtumia, tiga gũtinda ũkĩgĩa na depression nĩ ũndũ wa ciana, nĩ ũndũ wa mũthuri. Just put Jesus where he belong and he will fix the whole world where it belong. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Mighty Father, twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi, ti-itherũ wĩ wa magegania, mũthamaki mwega. Ngai, thengiũ nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Ngai, Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ndungata ici mũthamaki mwega ciaikara thĩ na ciathikĩrĩria mwathani, nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria mũthamaki mwega Ngai ithe witũ wa matu-inĩ matekũnoga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao mwathani, ĩtĩkĩra kũmacenjeria mĩtũrĩre mwathani, ĩtĩkĩra kũmeka maũndũ mega na ma ũtugi Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, maũndũ marĩa mangĩkorwo magĩtĩire ngoro ciao hinya mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, o ta ũrĩa ũtũraga muoyo mũthamaki mwega, nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ twatua itua rĩa gũkũiga harĩa wagĩrĩire ngoro citũ, ngoro-inĩ citũ, namo maũndũ marĩa mothe ngoro citũ igĩkorwo ititikanĩtie mwathani Jehova Ngai ũmaige harĩa magĩrĩire nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai, na nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩgĩe na gĩkeno na ĩgĩe na thayũ mũthamaki mwega Ngai. Ũtwĩtĩte tũkene, ũtwĩtĩte tũgĩe na thayũ, ũtwĩtĩte tũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũtũtetete mũthamaki mwega, na nĩgetha tũkagĩa na kĩhurũko kĩrĩa gĩa tene na tene. Ĩtĩkĩra gũtũcenjeria mwĩcirĩrie mwathani, ĩtĩkĩra gũtũcenjeria muonere mwathani, muonere wa wĩra waku Ngai, muonere wa bamĩrĩ citũ mwathani, ĩtĩkĩra gũtũcenjeria Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, na nĩgetha wĩtĩkĩra gũka mĩciĩ-inĩ itũ, mawĩra-inĩ maitũ, kanitha-inĩ witũ Ngai, na nĩgetha ũtuĩke wa gwĩka maũndũ manene mũno mwathani Ngai. Tũndambararia ndungata ici na kũrĩ cirathime mwathani, meke maũndũ mega na ma ũtugi Ngai, reke mũthenya wa ũmũthĩ makĩinũka Ngai, o mũndũ ũmwĩkĩre o kaũndũ kamwe mũthamaki mwega, gegũtũra aririkanaga mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, atĩ nĩ kũrĩ ndungata yarũgamĩte mbere yao mwathani na ĩkĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao Ngai. Marathime Jehova, marathime mũtũra muoyo, marathime meke wega mũrĩithi ũtũraga muoyo, tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho, amen. May the Lord bless you. Thank you. Mwathani agocwo. Kiugo kĩa Ngai gĩũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, na mwathani igaga araga metha akĩmenyaga arĩi marĩ kĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ mwathani ekuonete nĩ twagĩrĩire kwĩrwo ũguo. Ithuĩ nĩ ithuĩ mwathani onete atwĩrĩte agĩtwĩra tũhana mĩcirĩrie ĩrĩa tũreciria nayo, na no nyende wĩcirie mwĩcirĩrie ũreciria naguo. Ithuĩ nĩ ithuĩ mwathani onete agatwĩra nĩ tũrabatara kũgĩa na wendo, nĩ tũrabatara kũgĩa na gũkiranĩrĩria, nĩ tũrabatara gũkira kũũmanĩrĩria. Mwathani nĩ atuonete na nĩ atwĩrĩte ũguo. Praise the Lord. No ũkorwo no tũkorwo tũhĩtĩtie tũngĩrĩkia kĩgongona gĩkĩ, na angĩkorwo maũndũ macio mothe we wanageria na makaremwo, ndoka gũkwĩra atĩ hinya wa gũtorania uma harĩ ũ he mwathani. No ũkorwo no ũbatare ihoya o rĩothe nĩguo ũhote kũgĩa na ũtoria. Ũyũ nĩguo mweke ũrĩa tũngĩkũhe, no ũke. Our brother is still with us, na no tũhoe hamwe na Ngai nĩ egũgũtoranĩria. Mwathani agocwo. No ũkorwo mũtũrĩre waku ũrekereirie andũ angĩ, ũrekereirie thĩ, no kiugo kĩraiga atĩrĩrĩ, ũrekererie harĩ mwathani, tondũ we nĩ ekũhota. Bwana asifiwe sana. Harĩ mũndũ maũndũ no magĩte hinya, no harĩ Ngai yote yawezekana. Wĩ hau na no wende ihoya o rĩothe tũngĩrũgamia. Wĩ hau no ũkorwo ndũramenyana na Jesu ta mwathi na mũhonokia wa ngoro yaku, wakati ni huu. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrĩ na ũmwe ũngĩenda ũndũ ũcio. Brother egũtũmĩtwo nĩ mwathani na nĩoka na nĩ deliver the message atĩ nĩ tũrabatara twĩ fix harĩa twagĩrĩire, na harĩa hagĩrĩire rĩ nĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, harĩa hagĩrĩire rĩ nĩ nyũmba-inĩ ya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwathani agocwo. Okorwo nĩ ũiganĩire, Ngai amũrathime na amwĩke wega, na tũgĩe na roho wa gũcenjia. Haleluya. Tũgaikare ũguo no kwĩrwo kiumia ũgoka wĩrwo no ndũracenjia. Kĩrĩa gĩtacenjagia no ihiga rĩa kĩ rĩa rũĩ, no mũndũ nĩ endaga agacenjia nĩguo agakinyũkia ikinya rĩngĩ. Mwathani agocwo. Nĩ tũrorete kũrĩkia service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Titus. Jesu nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndĩmwendete tondũ nĩ atũranĩtie nani na nĩ anyonokanĩire, na niĩ ngaigua kwenda kũgĩa na itua rĩmwe rĩa gũikara hakuhĩ nake eta mũrĩithi na mũhonokia wa ngoro yaku. Mwathani yakwa na mwathani agocwo. Akĩrĩ mwega na nĩ andũrĩtie na nĩ ahete gĩkeno. No nyende ũrore ũcio ũngĩ, onokorwo ndũkũmũgeithia rĩ, ta mũrore ũrĩa areciria. No amuona, no mwĩre ũguo ũreciria nĩguo atariĩ. Haleluya. Rekei tũrũgame. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike Nishike mkono Bwana, tembea nami, Bwana tembea nami, tembea nami Bwana, tembea nami Bwana, usiniache Ache Bwana, usiniache, usiniache Bwana, usiniache Bwana, mimi ni wako Bwana, mimi ni wako, mimi ni wako Bwana, mimi ni wako. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twarũgama gũkwĩra ũtwarane na ithuĩ, ithuĩ tũrĩ aku na mwĩhoko witũ na gĩkeno gitũ no kũrĩ we. Thengio nĩ tondũ nĩ woka na nĩ watwarĩria na watũhe ithenya thĩinĩ wa ũtungata-inĩ. Kĩrĩa Mwathani watwĩta nĩ tũgĩe nakĩo thĩinĩ wa wĩra-inĩ waku Ngai. Mwathani, tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Mwathani, ona mĩcirĩrie itũ tũngĩciria na maratathi marĩa mothe tũthomete namo tũngĩmaigĩrĩra metha-inĩ, ũtarĩ hamwe na ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka. No rĩu mahinda-inĩ maya tũkiuma thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na tondũ Mwathani nĩ watwarĩria na watũ challenge, reke tũkũ fix harĩa wagĩrĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Mawĩra ma moko maitũ marĩa tũraruta, Mwathani nĩ tũkwenda gũkũhe ithenya thĩinĩ wamo, nĩguo ũke na wonekane thĩinĩ wa ũreri wa mĩciĩ ĩrĩa ũtũhete. Mwathani, nĩ tũrenda gũkũhe ithenya ũke ũtũrũngĩre mĩciĩ itũ. Kaĩ tũngĩkĩhota Mwathani ũtarĩ na ithuĩ? Thĩinĩ wa ũtungata wa ciana ũrĩa ũtũhete Mwathani, nĩ tũrenda gũkũhe ithenya ũke ũtũteithie kũrera mũthamaki mwega. Thĩ ĩrĩa tũrĩ nayo ĩna mũinaino mũingĩ mũno, thĩ ĩno ĩrĩa tũrĩ nayo nĩ ĩrĩ mũthanga-inĩ, no ĩthingithĩke ndagĩka o yothe Ngai, no harĩ we nĩ harĩ na mũthingi mũrũmu Jesu mwega. Gĩtũhotane na ũtuonekanĩre thĩinĩ wa gũgwĩtĩkia. Kawe Mwathani katarĩ ũratwĩrire nĩwe njĩra, nĩwe ũtheri na ũhoro ũrĩa wa ma. Maũndũ macio nĩ magĩte na nĩkĩo tũraigua na gũkũ tũgateng'era nakuo, tũkaigua na kũrĩa kũngĩ tũgateng'era. No rĩu mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, tũrenda gũkũ fix thĩinĩ wa wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie, tũmenye atĩ nĩwe muoyo na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma na nĩwe njĩra. Jehova mwega, gĩũke ũtuonekanĩre Ngai. Tũrenda kwaria kũrĩ ndungata yothe thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Mũthamaki mwega, we nĩ ũkugĩte ũrĩa ũkũnyihĩirwo araihũrĩrĩrwo. Reke tũkiuma mĩrango ĩno tume na ũhotani. Kũrĩa kũrĩ na kĩeha, Mwathani nina. Kũrĩa kũhũtĩtwo, Mwathani ririkana. Kũrĩa kũrwarĩtwo, twarie ũhoro wa kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nakĩo kiumia kĩrĩa kĩrĩ mbere itũ Mwathani rĩ, kana tũrenda gũkĩneana moko-inĩ marĩ we mũthamaki mwega. Ng'ongo tũngĩthiĩ cia kũraihu na cia gũkuhĩ, mĩgendere tũngĩthiĩ nayo, twenda kũmĩirigicĩria na thakame ya Jesu. Twenda kũruta wĩira atĩ nĩ tũgũtoria, nĩ tondũ Jesu nĩ atoretie. Twenda kuga gũtirĩ ũru ũgũtuma na thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũhotanĩre mũthamaki mwega kũrĩa tũhandaga, reke tũgethe maita 30, reke tũgethe maita 60, ona 100 kwa 100. Jehova mwega, tuĩka ũteithio no tuĩke gĩkeno gitũ. Thengio nĩ tondũ wa ndungata ĩrĩa Mwathani ũkuonete nĩ yagĩrĩire kũrũgama kĩgongona gĩkĩ. Thengio nĩ ũndũ wa brother Mwaũra. Mwathani mũririkane ihinda-inĩ rĩrĩ, ririkana famĩlĩ yake, ririkana ũtungata wake Mwathani, muonekane na ũmwĩke wega ona kũrĩa guothe arĩthiaga. Mwathani, reke agĩage na ciugo cia kwarĩria ndungata ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya na twacokia ngatho. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo nayo ngwatanĩro Roho Mũtheru ĩroikara ithuĩ na hingo ciothe. Praise. Nganagia tondũ mũnjĩtĩri muoyo na igire wothe ũrĩa mwĩo kete ndagaconorithio nĩ igire wothe ũrĩa mwĩo kete ndagaconorithio ngakena tia ihinda muona Jesũ na ndaigua coro wa huo na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya thĩinĩ wa itũra ena gĩtuamba na kũhurũkwo nĩ atheru na na rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio na na rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio na niĩ ngakena tia ihinda muona Jesũ na ndaigua coro na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya niĩ ti itherũ nĩ ndĩrirĩirie muoyo ona rĩtarĩ hinya no mwathani Jesũ angwete guoko caitani ndehota no mwathani Jesũ angwete guoko caitani ndehota na niĩ ngakena tia ihinda muona Jesũ na ndaigua coro wa huo na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wa ĩndakuhĩrĩria mũtĩ wa muoyo njiyũirwo nĩ thayũ mũingĩ na ndĩe matunda ma muoyo marĩa niĩ ndĩriragĩria na ndĩe matunda ma muoyo marĩa niĩ ndĩriragĩria na niĩ ngakena tia ihinda muona Jesũ na ndaigua coro wa huo na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wa ndakuhĩrĩria mũtĩ wa muoyo njiyũirwo nĩ thayũ mũingĩ na ndĩe matunda ma muoyo marĩa niĩ ndĩriragĩria na ndĩe matunda ma muoyo marĩa niĩ ndĩriragĩria na niĩ ngakena tia ihinda muona Jesũ na ndaigua coro wa huo na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wakinya.